Tukamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ-inĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. To Michael Njenga kũrĩa gwitũ mwe mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, marika merĩ ma wathani, rika rĩa Maina, na o mũthenya nĩ thayũ. Mũthuri, karibu sana. Asante. Ndiakĩona wĩharĩirie mũno. Nĩ hwainĩ tũkĩrĩ kũrĩa No Cross. Nĩ ndakorerwo nĩ Lydia. Tũkũringithia rwĩmbo kũu. Miaka 10. Miaka 10. Anniversary. Miaka 10 anniversary. Kuma ĩrĩa twanjĩrĩirie. Ngai nĩ agĩthiĩte atũnyitĩte guoko. Tuonete maũndũ maingĩ mũno. Mega. No tũrathiĩ ũguo, Ngai atũtirithĩtie ikinya gwa ikinya. It's a full decade. Miaka 10 rĩu githĩ ti mwana wĩkĩ? Ti thako. Ũcio. Nĩ mwana wĩ grade 6. Ni hau grade 6. Tuthiĩte wega mũno. Mũthenya na ikereka rĩa rũhe. Kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ ndacerete ndĩ mũikaingĩri na kũrĩa gwitũ mũno. Ndathiĩ na hau handũ hetagwo Kĩviko. Ndakora athuri magĩikarĩte ũguo makĩaragia. Akwa mũthuri ũmwe ũretwo Gĩthigiriri. Andũ etagwo wa Badea. Aranjĩra agĩkorwo ndigũka ngũgeithie. Na mũthuri ũngĩ ndakorire hau nake wĩna mĩndĩga. Ndageria kũririkana rĩtwa rĩake. Saimo. Saimo nake anja tũmwĩroragĩra mũno. Na hau Abadea timu yothe ya hau nao maranjĩra. In fact ndakorire TV yao Inooro. Maja ithuĩ twomba gũkaga tũkĩnyuaga cai rĩ. He mũthuri hau ũrugaga kanyama getagwo Karũri. Karũri nake anja tũmũikaraga haha tũkamwĩrorera. Rĩu Badea andũ mathiaga makaiyũra atĩa? Makaihũra haha. Mambe Friday mambe mathikĩrĩrie. Tũkĩrunga 2-3. Ngai wa muoyo marathime mũno. Rĩu ndamenya icio no nginya nyambe ngũkinyĩrie. Ndikanaicoke kũu nyingĩ handũ ha makũrehere kĩũndũ. Handũ ha gachemucha nengerwo maĩ maindo. Karibu sana geithia rĩrĩ rũcinĩ rũrũ. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria, ndakũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ Ngai witũ watũgaĩra rĩera haha ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciake. Kũrĩ mokĩrire ta ithuĩ matunywo rĩera. Kũrĩ magaĩirwo njera, kũrĩ magaĩirwo mathibitarĩ. No ithuĩ twagaĩirwo haha tũtherenjo ya ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Kĩrigĩ wa Ng'ang'a, ndĩ mũirimũ wa mbarĩ ya Gĩtitũ, ndĩ mũihwa na cera mbarĩ ya Kĩirũ, na ndĩ Gĩthũmba gĩthaku kĩa Mbũi mwarĩ wa Wainaina, mũcera wa mbarĩ ya Mũturi, nyũmba nini ya Njeri mwarĩ wa Kĩrigĩ nĩwe maitũ, Kũngũ maitũ na Hunyo wake, kwa Ng'ang'a wa Kĩmani, ngũrĩte thĩ na Maina ngaciarwo nĩ Mwangi. Maina nĩmekũhaka nĩmarenda kũndunya rĩta. Ngũrĩte thĩ na Mwangi ngaciarwo nĩ Maina. Mwangi maya me wathani-inĩ mũrigaro wa Mandũti Kamunya Itoka wa Ithong'o. Gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ ya Kĩanda. Kwa mũnene wĩho waregire kũigua. Na rĩu ningĩ nĩ arahũkĩte tondũ kurĩrwo kwa mũrũthi ti gũkua. Nĩma. Na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Thayũ ma. Na niĩ ndikwaga gũkinyĩria ngeithi na ndũmĩrĩri ndĩraheirwo nĩ mũrataguo. Mama gwĩtwo Kamau wa Kĩrigi. Ahana atĩa mũthuri ũcio? Na ũru. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Harĩa mwacemanĩtie rĩrĩa aruithagia Kĩrigi, mũcemanie oho to nĩ araruithia Karanja. Aranjĩra ngwĩre Nyakairũ acũgagio nĩ mwene, na Mũihũ acũgagĩrio kwao, kwa Nyarũme. Mũihũ acũgagĩrio kwa Nyarũme. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩamũmbi Aramati Thingira. Aramati Thingira nĩ makoretwo marũgamĩrĩire irua kwa ihinda inene mũno. Na magongona maingĩ. Na nani no manderete mũno ta mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Kabirũ Mũnagatho. Nĩ ndĩmũcumĩte kĩrĩra kĩingĩ mũno kĩa irua. Tondũ nĩwe gĩa kũhithio ciana. Rĩu nĩ aranjĩraga wona kanya mũcemanie kũu
no na Karanja Kabirũ nĩ arandũmĩte ũcio ndauga Mũnagatho mena ndundu yake ya Tonyi na Tiri na eka mũtiri keho na maumĩtie Kĩongo nĩkĩ eka mũtiri keho karandũmire karanjĩra ngũgeithie Gĩtoo Kabuyo wa Kĩbari nĩ mokĩte makũ nĩ wĩreragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana mokĩte makũrĩte piũ na kĩrĩa tona ithuĩ no kuo tũrereirwo magongona marĩa mothe njaragĩrĩria megiĩ irua menyiria aramatithingira kũrũmĩrĩra u Karanja wa Kabiũ Mũnagatho na ngenagia mũno tondũ nĩ mũcera mũihwa na irimũ na niĩ ndĩ mũirimũ mũihwa na cera ũguo mwaho wake wa ndundu ya Tonyi na mwaho wa Tiri ũrĩa njaragĩrĩria haha ngaiga ũhoro wĩgiĩ thenge ya mũtiri nĩ maũndũ maingĩ mũno mateirwo nĩ maraiga mweri 8 mena semina ya aciari othe matarĩrie magongona marĩa mothe marutagwo ma mwana Mũgĩkũyũ na we ũraruithĩria kũ kana kũ nĩ wega ũmenye tondũ rũrĩrĩ nĩ rũmwe nĩ mũndũ wothe karibu no specific kwanza we ndĩrerirwo Mararanja mau tutiagaga gũka he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Moses Karanja nĩ anjĩra no ririkane twĩ harĩa haitũ nĩ andirikanĩtie ona mũthenya ũngĩ akanjĩra nĩ mũgĩkorwo na seminar engineer nĩ engineer witũ gũkũ wa mĩtambo ĩno yothe ũrona he's a director engineering to Moses Karanja ko nĩ andirikanagia mũno koguo nĩ njũĩ nĩ Mararanja no ngĩnagia tondũ mũratha u aranjĩrire atĩrĩ reke ngwĩre harĩa hagatũmoke umũre mbũri nĩ nyingĩ na ndathi no ndigĩaguka tondũ ciana icio ndĩcionete igĩkũra ndeciria your cousin Kĩrigi harĩa kamwana ndathia hau akanja baba ndarĩ kuo rĩu ndati rĩu nĩwe ũrarurumĩria kũu nĩwe ũrarurumĩria na mũtiri ũcio ndĩrakwĩra Gĩtoo Kabuyo wa Kĩbari mũithie genire rĩu nĩ njũĩ akenete mũno tondũ nĩ aratwĩrorera rĩrĩa ndakwĩra atĩ wĩrĩgĩte atĩ harĩa wamũkorete akĩruithĩria Kĩrigi ona mwaka ũyũ weho rĩu karera nĩ niĩ Kareci nĩ harĩa ndakorete ũgĩkĩrwo ndirĩ Kĩrigi niĩ no gatiramenya irigĩ nĩ nyingĩ kwĩ iria ngũrũ na iria nini very nice kama ũgeithĩke mũno na family yaku yothe mũthuri ũcio no nginagia ngoro ndĩ kũu na nĩ ndĩkĩũĩ no tũrĩ na gĩathĩ twagĩrĩirwo no gũkorwo twĩ nakĩo weko nĩguo ũkĩhana rĩ gakĩmenya gĩathĩ kĩu gĩgũthiĩ atĩa nĩ wakĩanjĩrĩria hega mũno ta he mũthuri ũranjĩire na wakinya rĩ ta thiĩ ũmũrie ũndũ wa Kagutue ka mũciĩ gatiĩkaga atĩa gatiĩkagwo mũgeni anjĩra ta mwĩrĩ atwerethere ũguo nĩ kuuga atĩa Kagutue ka mũciĩ gatihakagwo mũgeni na mũgeni nĩ mũhake Kagutue kau mũno ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ rĩ athuri ona he mũtumia wĩho cũcũ wĩho wĩtagwo cũcũ wa Ndirangu nĩndaiguĩte aiga atĩ gwĩ kĩmera rĩrĩa gũkũgĩa kĩmera athuri mathĩnjaga mbũri ya kũhoya kĩmera mbura ĩrĩa ĩkura ndĩgoke kwananga ciana kana kwananga magetha marĩa indo iria mekũhanda mũgũnda mũthuri maita maingĩ ona nĩ ũkoraga nĩ ugaga athuri ingĩ mũciĩ gũtiagaga kana andũ ka maguta makũrurĩria ciana na ũngĩona nĩ gũthira karathira rĩ ndũngĩkahaka mũgeni nĩ ta mwaka ũrĩa wahiti wĩragwo ndũhoyanagwo rigi tondũ ndakũhe rigi wakwa rĩ hiti cioka kũhobanĩria no na cigũka cingĩrĩte gwakwa ũguo mũndũ wothe eragwo aikare ebangĩte na Kagutue kau gatahakagwo mũgeni rĩ nĩ ũgongoni no ũgongoni kũu kiugaga atĩrĩrĩ thutha mwega no wa ndũrũme nĩ umaga ithunya mũciĩ ũkaingata hunyo nĩ mũciĩ ũkaingata hunyo rĩrĩa ũkoraga rĩrĩ arũme maigue mũno atĩ thutha mwega no wa ndũrũme nĩ umaga ithunya mũciĩ ũkaingata hunyo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ to Kagutue ũguo ke maguta ona rĩrĩa mũraria mũkaiguithania rĩ tarĩu nĩ ũkoraga gukarĩ na wa nyũmba igĩrĩ na nĩ athĩnjaga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo gũtiakorwo na mathĩna tondũ menye rĩrĩa arathĩnja nĩ ararongoreria ciana ciake ciothe agacihoera Ngai
no riria akuire ri magongona mau makieherio muciĩ wothe ukihunyo na kuhunyuka kwa mĩciĩ itũ ũrĩa kũhunyũkĩte ri kũhunyũkĩte na ndigĩrĩri na ndwari na irumi hindi yo gutiakoragwo ũguo gutiakoragwo ũguo ni urakora mũndũ ona nĩoka nĩ athikĩrĩria kĩrĩra gũkũ Kĩmũrĩ University na akamenya agagũthĩnja nĩ kwe nĩ njamanagia na gũkũ agagũra ndũrũme ageta andũ othe makarĩanĩra ũguo no rimũ marĩanĩra ũgakora andũ acio nĩ monjoka tondũ haro ĩrĩa mahũraga kwa gũcokanĩrĩra ta rĩu tũrorete mambura maya mairua na mathigũkũ andũ aingĩ ciana kwa samarika maitũ matinũkaga mũciĩ nĩkĩ nĩ macira barĩa mekuma mĩgũnda na macira marĩa mekuma mĩgũnda rĩ na ngwete wega njokere wega njuge he mũndũ njĩrĩga kwaria karũgano wa ndĩrenda kwaria akiuga ũngĩona ũguo ciareretwo rĩ cingo matha atumia maheo gĩtĩo tondũ Ngai rĩrĩa ombire thĩ ĩno rĩ amĩhokeire atumia ona ithuĩ tiga nĩ atumia tũtingĩrĩ haha na nĩkĩo ũrona nginya platform ya Gĩkũyũ aheirwo airĩtu atheri kareka mũtaratara ga gũtũthomithia ũrĩa magongona maitũ mabatie gwĩka atĩ nĩguo airĩtu aya yake magĩa mũthuri kana magĩa athuri nĩ igongona arutire nĩguo akĩrutĩra Ngai akĩheo anake ũgacoka ukaigua atĩrĩrĩ he mũirĩtu ũmwe ũtahikĩte ũgwĩtwo Warigia nema Warigia agakũhika rĩ agire kũhika nĩkĩ gũtuĩkaga kĩhĩ kĩa Wambũi rĩ nĩkĩorire gũkĩruo no anyita gũkĩruo nĩkĩorire no nĩgĩakorirwo kĩarua no gĩtiabuatire magongo ũguo ũrona kũrĩ haya gĩthikio gĩaciarithirie tatawe tũgabundithio atĩa ndaingatirwo no rĩu kĩmwana gĩkĩrĩa gĩokire kĩorĩra kwa guka weri tatawe akũra rĩ nĩ gĩathire gĩkoma nake na gĩciara gĩgĩikio na kĩano ona gũbundithio atĩ mũndũ nĩ ateo Gĩkũyũ-inĩ gĩkĩringio mũrĩmo wa ngamba ũngĩthikĩrĩria nginya enjeria kĩrĩra magĩtarĩria kĩaringa mũrĩmo wa ngamba rĩ kũrĩa nĩkuo gĩathire gĩkĩhikania na mũthweri na nĩ acio twĩtaga cousins Mũikamba gĩkĩhikania na thweri ũngĩthikĩrĩria Gĩkamba nĩ Gĩkũyũ na Gĩthweri nĩ Gĩkũyũ na Gĩthweri na gĩkĩruta mũkana tondũ nĩ ũĩ gũteo na kĩano Gĩkũyũ-inĩ we ndũrĩ Mũgĩkũyũ gĩkĩruta mũkana atĩ kodi ũrĩte kwa maitũ nĩ irua thĩna ũyũ wothe wa gũteo na kĩano nĩ guka ndũngĩanginyĩrĩra ũguo ciana iruage inini no anyita ciana iruage inini itekũme na nĩkĩo ũkoraga mũtaratara wao wa irua ti ta witũ nĩ anini ithiaga wanu inyanake haya tume hau ũkaigua Warigia rĩ aciarĩra mũciĩ rĩ nĩ acokire akĩhika tũgabundithio atĩ Gĩkũyũ nĩ ahatire mĩruru na nĩ eheririe ũthukanĩri wa thakame ĩyo ũrĩa kũrĩ na nĩkĩo njugaga hangĩaga magongona hatirĩ Mũgĩkũyũ nĩ he andũ ndĩraiguire makiuga atĩ mwana wa single mother rĩ mũhĩrĩga wa Mũyũ nĩ mũhĩrĩga o ta ũrĩa ũngĩ nĩ acokire akĩhika thutha wa kũrutĩrwo magongona na njuge atĩrĩrĩ tarĩ ũguo tũrorete ihinda rĩrĩ rĩa irua o tũkĩaragĩrĩria kagutwe gaka airĩtu aingĩ matirĩ kwa athuri ao na mwana nĩ akinyire nĩ wakũrua rĩũrĩro rĩa mwana wothe nĩ kwĩ mama rĩũrĩro rĩa mwana wothe ona tũngĩingatwo maitũ mũgũre nĩ kwĩ mama mama moe majukumu tondũ mũihwa ndaimagwo rũnyeni na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ onokorwo nĩ mekũrua tũkenjera mwarĩ wa maitũ rĩ mwarĩ wa maitũ kĩhiko gĩkĩ gĩake gĩathũkire nĩkĩ tondũ nĩ haroka haha mbere hagaciarwo kĩrĩa mwaciarire harĩ irua-inĩ ũgakora mwana ũyũ waruithirie nĩ mama na ndarĩ na rĩũrĩro rĩngĩ angĩũrĩra orĩra kũrĩ we no he magongona mwehereire tondũ rĩngĩ agagũkorwo aciarĩtwo kũndũ ciana itorũragio aciarwo kũndũ ciana itorũragio rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩoka kwanyu ũguo mũthoni waruĩra kũ aruĩra gwitũ rĩ gũtirĩ handũ tũramenya kana igongona na rĩmwe rĩa gũkũra mwana ona kũ haha mbere nĩ agoka kũgera mũciĩ ũngero amenye kwa ciana iria ngũrũ iko ituĩtwo guka wa mũciĩ ũrĩa warĩ agũranĩra ithe ũguo nĩ agoka kũgera ngero mũciĩ ũrĩkũ nĩ agoka kũgera ngero mũciĩ ũyũ ĩni ona ũkĩigua nĩ hena kĩũndũ gĩathiĩ either acambithia itũũra kana oraga mũndũ
na kagutu kau gonjoragia ka muci gatia kagwo mugeni ndogo kau turathie tutambitie uguo tutambitie uguo tone kahake mugeni muno eni riria ciana cia mware wa nyukwa cioka kwanyu tiga gucingata ni undu wa mugunda ukoragwo hakiri-ini aikorwo mundu akua eragwo tiri ucoke tiri ungiuma na kirathimo kia muci wanyu na mugunda uko ni 40/80 kia ndina makure mbere thio gakora eka gibao na no ukorwo wina indo cia kugura eka kibao ciothe inyue mai ni undu wa kirumi kiria wina kio haria muci na ringi kirumi gia kunyitire waingata ciana cia mware wa nyukwa na ithue inyue muciaritwo ni mama na mugaciarwo ni atata bara cia maitu na mama tigana nacio tondu maitu acoka kuria atuikaga mutumia wa mama acoka guku ni mutumia wa mama uguo cio ni bara cia ciari tigana nacio tondu mari riri gikukiuga guciaranirwo gutingiuma mburi to kwi mundu riu ningi urerumithia kwi mama ati tondu mama matiguanaga na nyina icio ndubatie kuingirira riu icio ni ndeto ciao na kuu ni meguthi kwenjera atiriri guku twatuitwo ri ni kuiguithanitio cucu akigurwo ndia ya muhiriga aiko gutiari mau ni mekwenjera tobe tugitire haha riu turi gitanaitana ndumu na ni thayo umuthi ndenda tucokie ciuria oria wothe tungihota gitumi kia ngorwo ngiurio kautrani nake hau na ndagithi ndakimere riu ri makinjuria riu mundu wa boigo giikarite ate ndame hiti kuru ena kuria gwitu na ku Kavete ndamera gutina uru no kagutu ka muciire ati akihakirwo mugeni na aciana cia Kavete gikihunyuka muno riu niguo rakinjuragia tangiu kirihi atoyoro akagutu ka muciire karia gatakagwo mugeni ciuria ni nyingi akauga hi I'm James akauga so my girlfriend and I are about to get married but kwao guka wao aliacha kasi that hakuna msichana atatulia kwa ndoa ndio kile gatomire muthuri ucio kioguo akauga so please I'm asking what should we do na tunataka kusettle though yes the case is working juu bona ya sistake alikufa sistake akiwa pregnant rwara uria tirire ni ndenda kuikania muci uyu no nake njera akaigua guka wa kundu guku ri ni atigite akauga augite gutire kihiko gikarugama riu akoria megwika atia tondu ani mendanire wendo naguo ririkane urio ukiruta mundu kiria riu agakiuria egwika atia mwenye na nima nyitithanirio ini itanacokia kiuria kiu no nyambe njire aciari aria me mbere itu itona ithuĩ rĩu no tũrakigia ciana nĩ wega kũmenyaga thĩ ĩno ya Ngai yombĩtwo ĩtarĩ kĩrumi kana ndirũ nĩ andũ macirehete mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũ na rũciũ ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ na ũngĩtuĩria kĩrĩra wega nĩ ũrakora mũkarĩng'a nĩwe watiga mĩgambo ĩyo mĩingĩ mũno tondũ ndaramaka na ithuĩ nĩ wega tugie na kanya ga kurora aciari tondu mugikora muthuri to cio akirakara uguo ni kwiragwo ni kuri kirumi kia munyanyaguo munyanyaguo kirumi kia munyanyaguo ri tariu tuge ta mutumia waku nyina mbui ni egukuruma wega muno tondu ni munyitithanitio na ciana ona ngirora haria mbere no ukore guko ucio arakaritio ni muka yagitiga kirumi kiu ona cucu ndukoraga ni ukora mucii cucu ni undu wa kugio ni guka na njohi ni atiga mugambo wigie njohi iyo uguo ni wega kumenyerera muno rucio wahitirio ni mundu umwe ri muno ona atumia ndimere riria wera mwariguo kana muruguo kiundu uramenya no kirehe ngeko ugatua matoka ugati kirumi tondu ungihetio thugume utatuite mau mata no amuita thi na ruciaro rwake na nä raigua gå ciara gå tiäriragwo neciaraga nayo na mwene aikairie å ngä ruma å cio mwe å rumaga yake othe nä gå kora scenario å rä a å thå irwo å rä a wathå irwo nä nyina na ithe nä we wa survivire arä a mendetwo othe nä makuire tondå må ciari å nä erira gå
na guciara gutiĩriragwo ũguo rĩ ngĩgera njĩra ĩyo ndĩragera njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa rĩrĩ guka akiuga gũkũ gũtikanagĩa kĩhiko nĩ mũciĩ wake anina nĩguo aruma rũciaro tiga rĩu kĩhiko ũrumĩte irĩtu ũrumĩte nginya anake rũciaro rwake ruothe na nĩkĩo ũrakora mũirĩtu ũrĩa akĩgĩa ihu rĩ ahikĩte rĩ mũthuri agakua rĩrĩa agĩa ihu tondũ nĩ egũtheremithia kĩ nĩ mũthuri we egũciarĩrwo kwao egũciarĩrwo ithe kana nyina ũmenya ciarĩrwo ithe kana nyina o nĩ ahagĩkwo kĩhiko-inĩ no moragire kĩrumi kĩu kĩeherio tondũ mũgambo woyagwo na ũngĩ no amũkui ũtuĩkaga kĩrumi na kĩore muoyo gĩkĩrĩte kĩore irima kĩore muoyo nĩ kĩũru mũno gĩkĩrĩte kĩore irima no agĩthiĩ irima rĩ athi irima ndũraigua nĩ kĩrumi tondũ mũthuri ũcio nĩ aikuire muoraga kĩrumi kĩu rĩ mũcoke mũnyitane bamĩrĩ yake yothe mũrĩanĩre ngoima ya kũingata ũru ũcio wothe tondũ korwo muoyo rĩ no gwetha gathenge rĩngĩ athiĩ gũkũ mĩgambo ĩrĩkũ athiĩ gũkũ mĩgambo ĩyo na ngoro ĩrĩa nĩ thenge ya kũrĩanĩra rĩrĩa ũhĩtĩirie mũciari ĩkuaga ngoro ngoro ĩrĩa yagwĩte rĩ mũmĩoyaga na ya thenge ũguo magongona no nginya makorwo ho either nĩ tũrenda gĩkũ kana tũtirenda gĩkũ nĩguo mũciĩ ũcio ũrũgame na ihiko ciao ithiĩ na mbere na wa kerĩ gĩkũ gĩtiheaga hitikeri angĩkorwo twĩna bata na gũthondeka ihiko rĩ na guka ũcio matiratuonetie magongona rĩ Ngai ndeninagĩra nĩ atuonetie na njĩra nene mũno kũgerera athuri arĩa me mbere itũ tondũ kũrĩ ona athuri mataũkĩtwo na makamenya kĩrĩra gĩa gũcokanĩrĩria mũciĩ na gũcokanĩrĩria ihiko na nĩ thayũ tũrĩ hau kĩhiko-inĩ rĩ wakĩria ngũthomeire kĩũria kĩa haha kuma kwĩ Rosemary rĩ harĩa hathũkĩte mũno nĩ ũgũrani na ũgathiĩ ũgakora andũ marũmĩrĩra ũkaigua mũndũ akinya handũ aiga ai niĩ ona ndiĩ kana cũcũ arĩ mũgũre ona ndiĩ kana ũrĩa gwagĩthiĩte hĩndĩ ĩyo no ihiko citũ gũkũ gwitũ nĩ ithararire nĩ igĩire gĩthĩna na hamwe tũrarĩ nake anja ihiko o either matatae makahika kũnene ndakĩo magĩkeikio nĩ andũ matarĩ a Gĩkũyũ na ihiko igathiĩ igathũka angĩ nao makahika magacoka o gũkũ mũciĩ so rĩu nĩ tũrakĩenjangagĩra nake ũguo akanjĩra ndoĩ nĩ ha no rĩu ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ gũkĩrĩ andũ o megũkĩaria kĩrĩro ũũ na magũkiuga o nĩ agongoni no ũkaigua mũndũ amwĩra atĩ thiũke kana mbũri anga ciganaĩ tũgũthondekere runo rwanyu rũkarigwo atĩrĩrĩ no ngiuma na njĩra ũke athondeke runo rwa gwitũ atĩ rĩu nĩ atũhe runo atĩ rĩu ithuĩ tũrĩgũrana na tũrĩtanagio nona irumi ici ciĩ mĩciĩ irumi nyingĩ itigĩtwo mwendi gatungu nĩ kwenjera niĩ nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũhete kĩrĩra gĩa gwitũ kwacera mbarĩ ya Kĩirũ rĩu tiga rĩngĩ mama Kamau kwa irimwa mbarĩ ya Gĩtitũ na gwa cũcũ wa Mbui gwacera mbarĩ ya Mũturi thiĩte ngatega gũtũ na niĩ tondũ ndĩ awake nĩ ndĩrathiĩ ngamenya ũcio nĩ mũgambo watigĩtwo ĩyo ndĩatwarĩtwo ndĩrathiĩ nyitĩte ũguo na njahanũre rũrĩrĩ rwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe runo rwa mũhĩrĩga wanyu aca ũrĩa airĩtu anyu mendagio ũguo nĩguo mendagio na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ platform ya magongona marĩa mararutwo mũciĩ tondũ gwĩ mũndũ ũkuga nĩ mũndũ mũgo kana nĩ mũgongoni mũndũ igongona rĩrĩa angĩruta kwanyu no rĩa kũraga kĩrumi peke yake tũcokera hau rĩngĩ mũndũ mũgo igongona rĩrĩa angĩruta kwanyu no rĩa kũraga kũraga kĩrumi peke yake o rĩu tu gũtirĩ igongona rĩngĩ angĩũka ngũruta kwanyu mau bangĩ nĩma na ndĩratarĩria ngaiga atĩrĩrĩ mũgongoni wa mũciĩ nĩ wenjenga mũtabania no wenjenga nĩma no rĩu to mũthuri ndenjaga igoti na nĩ ũgũthĩnjĩte gabũri rĩngĩ ga gũtheria mũciĩ nĩ wĩtaga athuri magũteithie gũthĩnja nĩkĩ to ũngĩtihia na raũ ũcio ũrathĩnja naguo rĩ
Ndoko ni ureruta igongo, ureruta igongona. Uguo ni ndibatie guka gutuika ati nini ni nguruta igongona kwanyu. Na gutire runo ingimuhe na platform ya Gikuyu ciana ituagwo kwa muthuri niguo ici kahe karia gakuru kwa muthuri kau kage kwa mutumia kau kage gagatuo kairitu gagatuo kwa muthuri kau kage kwa mutumia sister ya muthuri sister ya mutumia ona mungikorwo mutiramenya haria cucu akinyeirio inyue muciaritwo haha hena cucu cucu wa baba haha aiko baba ni aciarite u ni aciarite mwari wa nyina guka wa baba haha aiko baba ni aciarite u na nikio raigua ikuteneri atumia ni maciaraga ciana nyingi muno to ni mamenyaga guciara ni kwiye wanyita guciara ni kwiyenda ati ritwa rina tugikorwo nienda rigi mutumia uyu aciaritwo ko mareiritu atano na anakeri hatire muru wa nyina waciarirwo akamenya nani guku ndahika no nginya guciara muru wa maitu niki ciana ici ngikenda guthi kuhoya kirathimo kia uihwari igakora muru wa nyina uyu uri guku uguo akiuga guciara ni kwiyenda araiga uguo tondu indo irio gwake iyo no tondu ucio aranengerwo ari guku ciana cie ciaragwo uguo niguo haha mbere tutikana kinya handu tukuraga umenyerere turoraga ugurani ringi wa cucu no waga muoi iyo ni indication ya kuga ni guthira turathira to tucoka na ha thutha itocoka na ha thutha ugakora uria wari ithe wa cucu ri tari mukiko muciaritwo bi ihe ithathatu ihe kia mbere gituo ithe wa baba ya keri ithe wa mami neguo ya gatatu muru wa nyina na baba ya kana muru wa nyina nau na mami ucio na ithe ti mama ya gatano gituo muru wa nyina na baba wa keri muru wa nyina na baba wa keri ri na ithe ti o tu ithe wa cucu muru wa nyina na baba wa kaigana ni o twitwo ithe wa cucu haya wa gatatu wa gatandatu muru wa nyina na mami wa kaigana uguo kaveirwo miena yothe guothe eni ithe wa cucu eko ni muciare guku ri na morio reri ya cucu ni agite gutwarwo kana yo ramuhura muci ni mwagite munengerire muneaga uyu akarugamirira ithenya riao na nikio maritwo mau matuana guguo ari muoyo wa tene na tene wa Gikuyu nikio raigwo na guko cio kiuga ati matikarumia ihiko ni kwinine ninaga na no wega gucokera ati kugitiheaga hiti keri acio no kirumi mekuraga mathie na mbere tondu guko cio nake okite tani arugame ithenya ni ndugamite ithenya ria kirigi he kirigi ungiugoka nongi ni ni kuhingia ndirahingia maria ngarana atahingirie na wanyita so ntubatie tumenyerere hau na tumenye maundu ma muci tutige gutinda tugithiururuka guku ngemi ciumana ku na muci ngemi ciumana muci kirathimo kiria kinene muno kana kiria andu meriragiria kiumana muci haro iria nene iria yonekanite bururi-ini wa Gikuyu iria ku muci na niwe wikarite ku muci tari uguo ngwaragia horo wa ringi ni mukurianira gaburithi guku kuma mundu na hau agoka akabutho kana kiugo kimukanyita horo okaigwo kaundu mburi yo orire thinjirwe kiaririe ukaigwo mundu akauga na ni ui ngania ni arakaririe cucu ngania muno aguthanya gu yake nake mwira ndakenyitirira mahiu waroro gacoka thutha ukona ritwa riri gutire wi mutumia riothe ri njohi-ini angiona ni kwita meitaga wanyita ukamenya riu tukumuhonio tondu wamenya hau he mugambo ni kurumwo ritwa riri arumi na tondu mwendiga tungu ni kwenjera ri mukamenya atiriri haria tuguthie guthondekera oro ku muci na ni thayo he muthuri murata akoetagwo Uncle Shari akoragwo haria Overland akena muno aigua ngiuga ati mwendiga tungu ni mwenjeri agatheka kajure iku wika warutire koe Shari ndo akigwa ndikire wika ndikiriria haha uyu arauga atiriri good morning Mike good morning woi thomeno nie ndi muriga ni uhoro gwitu ri ni nie kihinganda na brothers igire ciakwa ciahikanirie kumwe ikihikia sisters brothers igire ikahikania muci umwe ikahikia sisters vava ni akanagia brother no nini ndikanahikania tukuo tondu uria mukuru
ahikanetie oko no uyu munini niwe wonete muiretu mbere yo uyu mukuru no baba tondu nionaga uyu mukuru ni acereirwo akiuga mwena wake agethi magikiracia ucio mukuru no brothers ici no mendanite no ria mukuru arahurukire thisia ucio mukuru ni aragikuire riu brother no nini irambiriria kurwara riu akauga atiri riu nie Mike ndirarigwo atiriri kana hihi mugambo uria baba agwetire hihi niguo urambiriria kurehe thina kuri undu kuri andu aya nakoria atiriri he undu tungika before it's too late agwetwo Rosemary. It's a long one but tumithome uguo ndwenyeje gutwihugagia mwene na ruo rutiguanagirwo nitwirika kwaria kirira gia muthuri kugaya mugunda kuria arutite mutumia tutirega kwaria kirira kiu haha mau nimo maumirira tondu menye mwanake uyu mukuru atuitwo gukubucie ndocio ungi atuitwo uthoni uguo ri uyu mukuru ri na ithu tuyoka kuhikania kuri uyu munini ahikanetie na uyu munini niwe wonete muiretu guku mbere ni gwecia maithi gucera na muru wa nyina ri muru wa nyina akiona ga sister ko uyu ungi ni agikenda riu garana yo mukuru ri kungituirio haria mbere ri ni athuri aria magaite mugunda kuria mahikane nwanyita kuria mutuo ni tondu rero atiriri we kuria uguranirwo ni thoguo ucio no kuria uguranirwo ni thoguo ni maniwe muthoni we mwana wa muci uriku wa muci ucio ndunginekerwo mugunda tondu mugunda na mutumia ni undu umwe neguo no kerwo atiriri ati wacera kuo ri we wi mwana kungikinya handu utukirirwo ni kurarari urare ithunu ciaria maciaranirwo nao na muiretu waku tondu mwakinya kuo mutwikaga mundu na mwari wa nyina na gukamenywa ati wi guku gutiri igongona na rimwe ringirutwo rio riri ni aya meguko ya riu marakimenya kwina mwana wao ungi ukire tondu ungiciarwo kuu ni ugoka kurehe uthukaniru wa thakame haria mbere hamwe mugambo wa ithe no nginya makoraga to riu ni kirumi ni makoraga no bara ndiri hau bara i haria mbere nona macoke makinya mere thutha macoka makinya mere thutha ri ni mekumenya niki giatuma riri aya mathukanire thakame macoke marore atiriri irua ri uyu mukuru no uyu munini rihana atia matigakorwo kuri waru iria gicoka nyumba yanyi makinyitithanio na nikio rona ruciaro riu ninge mathi kwetha ruciaro handu haha na heka undu kako kahiuhitie ngwatiro muno ugakora muru wa nyukwa we wari mugi thukuru muru wa nyukwa ura mwatiganite nake na miaka iri ri uria mukuru gukira na miaka iri ndaigua kindu thukuru mwakinya 8 ri ukioneka nawe gutiri hindi ungicokerithio na ndungitiririo irua tondu na aciari ni mara expect ni ukuhituka kigeranio ona yani uyu ni akoragwo abangirwo kothi ire guthii ni kukaine ni there mara nawe ri nawe uguthii thukuru uguthii secondary ugakora ni mwarua hamwe umenye ciana iria cietikiritio kurua hamwe no cia mahatha na hindi iraruithio hamwe na munaga thoni yo nduhi ya mahatha itaragwo ino nimwe ataragwo ari mwana umwe gucoroga ngomi nona rimenye mwarua rimwe tondu yo ni njiarano mutwikaga a mahatha na ni ukoragwo uyu mukuru atwika kiugo ni uyu guka kuiya ki kuiya rigithathi wake irua-ini okay nwanyita ni na ni ho ndarageria ngaiga atiriri uko ni uramenya ni mwekite uguo mwarua ni ira muru wa nyukwa kana watiritwo ni kazini yaku kana mama guo kana thoguo munini thi wethe thenge hakure thenge haku iyo ni ngoima thenge hakure hakuraga maundu mbiteka iria ciothe wari nacio riria waruaga unengere mutiri niguo ki
ohotage kurerio no ijambereragio ni ita na mwiri murungano riria uguthie bara kana riria uguthie itari maundu maku makeha uhande mutiri waku mugongore inamiriria iguthondeka ucoke umunengere kihembe kia uki ukihonagia kironda kiria riu age guthambagia cira uria wothe waumire hindi iyo ri uthiragira hau na ni kaundu serious no konagwo kari oro uguo nona tondu na tiete ndituiragia muno ndinda ground kaigua mundu akwira ni ndatiritwo ni mama ni twaruanire na muru wa maitu ukarora uyu wari munini ri uyu wakirongoreirio gukorwo ni agathoma umenye ciugo cia ciari rurimi rwi hinya muno uyu wari munini warongoreirio agathoma na kuhikania hikanagia mbere yao to ni atu uyu kio ni arigithatha uyu eni akiyo origithathi wake na origithathi wore aroya ri u ni githumba guku ndangiamukira indo nona uguo u ni githumba na kio ni nyamurio no ni wega ningi tukoria atiriri hagigakinya nie nguhoya irua kana nguthie gutirwo ni mama ri kana baba munini ri na ni uraigua mutiri mwaho uyu wa tiri mutiri abati ukwe mundu wa bata muno tondu atuika thoguo ati ona maundu maku riria we muhitanitie na mutumia before kinyete kuria aciari ria mamuciarite mamba gucuvwo ni mutiri no anyita na ne harathi ugu hagathuka he muthuri twari nake anjiraga egwika atia tondu kamwana atirite ni agatunyire girlfriend ezira ke ndi mumu boy no kagutuika kamucini wona ndikahakirwo mugeni kaikora kai kauni kahakirwo mugeni pio riu gakora atiriri mutiri uyu ri no igwa aratuika thoguo aratuika thoguo were mugikuo giathanite atiriri ati mutiri akorwo atari wa muhiriga wanyu kana wa mamu wanyu neguo niguo atikaingire uthukaniri wa thaka atikaingire uthukaniri wa thakame baba gikinya ni gwitikira ndirwo ni mundu wa nyumba itu uguo ni kuga kirira kiirua ndari na no igua kirira kihoyagwo wanaruithia nema na wanarua ito rutare ndie ndiraheana kirira kiirua ri ndio ndiramenya ciuria ni ukurio jingi muno hau no uria waruithagio ni munagathori na ithitini indie kimenyaga uria areka na kahiko gitaithe gationagio gwika atia kugetota haya urua baba hau niho wamba wa indicate wina kiuria tondu ikukira iga muruira kwene ndomaga kwa baba niwe ni kwene to gutire thakame ya mami gutire thakame baba itire akinjiara mami niwe aitire thakame akinjiara yarorera uguo thakame no ndirathi guita ya guciara ri no igwetire thakame akinjiara na ni bati guita thakame hariririo nywe muma wa guthie guciara rutha nguhererwo kuria kwa mama nema ndaheo kuria kwa mama ri na ithe ndiagitirwo wega to ringi no kuigwa nderwo ndware ndegwa na njohi nema ndegwa no na njohi ri ndegwa kerwe miene thugume ne tutariirio uguo muno ati ya me mai ni yakinya tondu gukiri na andu makiri ku are matigite wathoriko ucio ya thuguma ri ya kurongoreria ati we ni ukagea mutumia ugathugumaga kihuyo ciana ciaku ikaigania ndathimire ya murati norerwo munengere ri ndaririe na uki tu mahethenge ya mutiri na uki uki ni uheaga mundu immune ya muturire hindire njuki yoka ya kuratha uguo igutigagira muturire wawe wothe na nikio ona egikua gikuyu gia tene ona titene muno thukuru gutirakoragwo ati kana kamwe karwara homa tuothe tukarwara urakora ni kamwe nake kuria 1B na kou age othe mena hinya tondu mucie kurai na miatu ndongirathirukirie mweri utatamuritwo ni imwe no uri kati nona iga utigira ni immune tondu ni rufora ru ni ruongagirira immune by the gotinie na miario he ndaitai ndakorire haha okite show na arigitanaga na njuki na funny enough ni undu wa kaundu ndai nako mugongo akijiroka twa ngirago ni njuke nginagi soka we thiku ciganona riu ngojuka guku ihenya rita edona nona gacindano kau nyakero uyu kari gutuia uge wa kunina miaturi na ndiragiria andu magathecwo ni
okire riu na design yake ya gutheca na cida njanjo no menyo ona matheco njanjo wethe gicenjia ciana na aciari nĩ mararuta mathukuru magakurehera no tene ndũngĩonirie ũguo tondũ no igua ũkĩũyũ wĩna immune nene mũno rĩu ta kĩrore immune ĩrĩa waheo nĩ mama ya mũtũrĩre waku wothe tiri handũ ũgacemania na ndi tiri handũ ũgacemania na ndirũ ũkerwo atĩrĩrĩ baba rĩ aruire kwene na mũruĩra kwene ndomaga aruire ageke atĩa nĩ ahonire ngonde aruire agaciare nĩma arĩa magaciarwo nĩ ũru ũyũ rĩ ũtarĩ kĩrathimo rĩ agaciara ciagago ici aciara rĩ nĩcio ici airekora ikĩmũthogotha harĩa mbere tondũ ararigwo kũgũranĩra ũ atige ũ na gũtirĩ nyũmba ya maringa merĩ ya maringĩte nyũmba maita merĩ hĩndĩ ona cira ũcio nĩ mũnene mũno acoka eherera na atiga mũgambo cira ũcio othe no ũcũthĩirwo kwao na njĩra ĩyo ndatarĩria meherie ũthukanĩri wa thakame morage mĩgambo ya guka nĩma na menjere harĩa mbere cira wa irua tondũ ona arigwo atĩ rĩu makĩhikĩtie sisters nĩ kũmaanisha ũyũ aciara ithe ũyũ agaciara ithe o gũkũ aciara nyina agaciara nyina o gũkũ na nyina ũrĩa ũgũciarwo gũkũ no ũgũciarwo hau nĩ haritũ na tia mahatha hau nĩ haritũ ndera marahikio tia mahatha ona wa mahatha rĩ wĩragwo atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu mũgĩkorwo mũrĩ arĩa mahatha ũmwe ahike mbere ũyũ athiaga ũyũ nona arĩkia matukũ anana kũrĩa kũrĩrĩra ũthingu wake ũyũ aikaraga na nyaciaro ũyũ o kũu kahana nĩ mũndũ ũmwe ũrekire atĩa agacoka gũkathondekwo njĩra ĩrĩa gũcoka kwao magacoroga ngomi ĩni akĩrĩ ũgĩ no rĩu nona aya tia mahatha no ũyũ wahika kũrĩa mũrũ wa nyina nona ũyũ kĩndũ kĩa mbere ũgũnũ waingĩra nĩ ũndũ wa ũthukanĩri wa thakame mwena wa mwanake na mwena wa mũirĩtu in fact ona ũngĩtuiria mwena wa mũirĩtu nĩ gũkora kwĩ mũndũ wehereire ũmwe warĩa mabatiĩ kwamũkĩra rũracio rũrĩkũ tondũ matibatiĩ no nao rĩ nyambe ngũrie na ndĩroria na ũru Rosemary no nginyagia twenjere ũhoro ũyũ rĩ amũkĩria rũracio mwena ũrĩa ũngĩ ũkona marĩ toro matirona ici nĩ brothers twahota atĩa gũikara tuikare thĩ twarĩrĩrie rũracio rwa Nyagũthiĩ na Kenyambura wao rĩ arahikio no kũrĩa o nyũmba ũyũ wewe I mean it doesn't make sense hena ũndũ ũthiĩte na mbere gĩkũyũ-inĩ na nĩ ũgũtũringa mũno nona ignorance na njarĩria baba na ngara na arĩa me mbere arĩa me muoyo menyererai mũno rĩrĩa mũrarĩa ciĩgau tondũ niĩ ngara na wakwa nĩ arĩire nĩ endirie mũirĩtu mbere mũirĩtu mũnini mbere ya ũrĩa mũkũrũ ndingĩruta haro-inĩ ĩyo yake agĩkorwo nĩ atigĩirwo kĩrumi gĩake ndingĩruta haro-inĩ ĩrĩkũ haro-inĩ ĩyo na thĩ ĩno ĩragwo ũngĩenda kuoha thĩ yohagwo na kamũgoto tũtige kwĩhũra ithũri mwamũkĩri nĩ makĩragwo ndairaga ngoro no mũmenyerere mũno indo iria mũramũkĩra na ithuĩ tũratwara indo tondũ generation itũ neno yanyu ha mbere niho iko ithũkĩte mũno tukamba gũtuĩria mũno tukamba gũtuĩria rũracio ũrĩa rũhana mũirĩtu ũragwo ndagũragwo na riũa rĩmwe gĩkũyũ-inĩ indo igua kwarĩ njohi ya njũrio ya kareki-inĩ icigoka ciũkĩte nĩ mahandire ithĩgĩ nĩguo rũracio rũrehwo kahora na nĩguo ekũkĩra iga ona mbũri ĩmwe nĩ ĩguraragĩrio twambe tũthiĩ kahora tondũ ũrakora mũthuri na gũtirĩ kĩndũ kĩũru nĩ tene tũronaga mũkingo nĩguo mũrimũ ũrĩa ũngĩkũnina na ihenya mũno na makansa maya ũrera mararehwo nĩ ndũ gĩtarĩ ciagararu mũirĩtu aimaga rũirigo-inĩ rwa ithe mũciĩ wa mwanake ũrĩa wa mũhikia moka kũhũra riboti ĩtondũ nĩ gũkĩrĩ kũracia na nda maithe ma gũkũ nĩ mamenyaga mũirĩtu ũcio nĩ aingĩra rũirigo-inĩ rũngĩ na nĩho ngwĩraga mama mamenyerere rĩrĩa tũgũthiĩ kũruithia ciana mũirĩtu ũyũ rĩngĩ gũkũ nĩ kwĩna cira wa ihiko ta rĩu ona ndũngĩmenya kana kwĩna kĩrumi ta kĩu gĩatigĩtwo mũtikarũmia kĩhiko no aya no igua nĩ mahũra riboti mũirĩtu agathiĩ agaciara kana kamwe kũrĩa cira ũkeha agacoka na kana kau gũcoka na kwao kagacenjetie rĩtwa ihenya agatua gũkũ rĩu agatua nyina kana ithe
kwa munyaka mwega kana mũru ri agathie agacemania na mũndũrũme ũngĩ gũkũ no ko gwatigĩtwo mau nĩ matietanĩirie kũrĩa bara kwarĩ na nyũngũ yarugirwo cai kana irio makĩrĩanĩra magĩkiuga na ithuĩ twĩna irĩ ũcio nĩ ũthoni ũcio warĩ ũthoni gũtirĩ kuga atĩ acio mokĩte gũcera ũcio warĩ ũthoni haya guoka mũndũ ũngĩ gũkũ mũthuri ũngĩ auge acio na matigĩte 500 kũgĩ ũngĩ ũgũka kuga nĩo mena mũirĩtu no nginya mũthuri ũyũ mwene gũkũ kana mũtumia ũyũ angĩeherera tondũ nĩ una mũgiro wa kwendia mũirĩtu nyũmba cigana igĩrĩ tondũ gĩbatie menywo atĩrĩrĩ before mũirĩtu ũyũ aimere nĩkĩ kĩa mũruta kĩhiko-inĩ gĩkĩ kwa gũkorwo ngarana we ti mũgũre nona kwa gũkorwo arahikĩte mũhĩrĩga-inĩ tũtagũranaga tondũ njugaga kĩhiko kĩa mami kĩa cũcũ gĩikarĩte ũũ kĩa maitũ gĩikarĩte ũũ uguo na gĩakwa gĩgũikara atĩa gĩgũikara ũguo no gĩa cũcũ gĩgĩkorwo kĩhagũkĩte ona kĩa maitũ nĩ kĩhagũku uguo rĩu gĩakwa na ti kũhagũka gĩthĩ tũngĩaga kũrutia hau tũmenye nĩkĩ kĩa mũru tondũ nĩ gũciara ti kũmĩa na gĩkũyũ kano gĩtirĩ ndigano na nĩ kũiguaga gĩkĩritũhia ũhoro gĩkaiga cira mũnene no thoni ũgĩkua tondũ kũrabatara gwĩkwo atĩa ambe o indo ici icokio kũrĩa okorwo nĩ 500 matigĩtwo macokio kũ marauga atĩrĩrĩ na o tũgĩikara hau he kĩhiko tondũ kĩhiko ihiko ici nĩ irarĩ andũ aingĩ mũno kĩhiko irua maũndũ ũiti wa thakame na mĩgũnda nĩ ngũgũthomera kĩhaha kĩa mũgũnda indo ici nĩ irarĩ andũ mũno makauga atĩrĩ ona mokire tu o kũhanda ithĩgĩ ati walihanda tu ithĩgĩ nĩ ũraigua andũ aya na gũkũ mũrĩmo makiuga atĩ no ithĩgĩ hatiarĩ ũndũ mũnene twathire tũgĩkĩrĩanĩra tũgĩkĩhanda ithĩgĩ we never went back again rĩu ũcio ũrakũhe ndeto icio rĩ nĩ kũgũrana aragũrana kana ũcio ũrakũhe ndeto icio rĩ nĩ kũgũrwo aragũrwo gũthiaga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtokaga kũgunda ndona we ũrerwo mũtikamũkĩre indo cia mũirĩtu mokĩte kũhũra riboti mũtacoketie mwambe mũcokie ici nona nĩ mwacokia ici na arĩa maracokia nĩ mũhĩrĩga wanyu ti mwanake ũyũ ũramũhikia atĩ oe indo atware aca ndangĩoya indo atware tondũ rĩu ũrĩa nona tarĩu ningĩoya indo ndware kũrĩa ũgũranĩte no ngari ndarĩire ĩno we ũgũkorwo ũkĩnyenderia mũkagu na nĩ ũgũkua nĩ kwendia mũka waku tondũ gũkĩraiga nĩ mũgiro mũthuri kwendia mũka wake arĩa marĩire ti ndacie atĩ mo icio macokie o ũrĩa moire mambe macokie marĩkia gũcokia rĩ makĩmenya atĩrĩrĩ no nginya morage kĩhiko kĩu covenant tondũ harĩ na mĩhĩtwa na ciana icio ikũrwo kũrĩa ciaciarĩtwo na marĩtwa macio moragwo maheo ma gũkũ kwa mũirĩtu tondũ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga atĩ arenda mwana atuithanio na nyina atuithanio na itherũ amũciarĩte okekĩrĩtwo rĩtwa rĩa kũrĩa nyina ahiki gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mũirĩtu wĩna ciana goro gũkĩra mũirĩtu ũtarĩ ũguo rerwo atĩa mwana ũyũ acokio kwĩ mama rĩ ũracĩrie nyina ũguo ũrakĩendaga kũracia igũrũ rĩa rũracio rwa nyina rĩ wongerere mbũri 5 okorwo nĩ kahĩĩ okorwo nĩ kairĩtu wongerere moni na angĩkorwo aimire kuona ciana 5 ciothe igũtuithanio icoketio na kũu gũtirĩ mwana ũtuithanagio agatwarwo kũrĩa nyina ahikire othe macokagio kwĩ mama nĩguo mũthuri ũyũ agĩe na ngarama ya kũmoya kũrĩa na itha ndegwa kana mbũri 5 na mori kũringana na ũrĩa maciarĩtwo aheo rũtha rwa gwĩka atĩa aheo rũtha rwa kũhanda rũrĩra rwa nyina kũndũ kũrĩkũ na njĩra ya gũciara ciana ici na thenge ũririkane wega atĩ mama ciana ciatuithanio ndaciciaraga na mbũri tondũ kwĩ mũndũ ũramenya nĩ araruithia ciana cia mwarĩ wa nyina na ũgakorwo na nĩ aranjũria inbox rĩu rĩ ciana ici ndienda gũciara na mbũri nĩ wega kwamba kũria tabarĩra ya gũciara ciana na mbũri na iciaragwo nĩkĩ tondũ rĩrĩ mwana ũyũ rĩrĩa atuithanio nĩ ũrĩa ũkũmũtuithania na hau nĩho mũndũ mũgokagĩra atuithanio arutagwo kũrĩa aciarĩtwo agatwarwo kwĩ direct uririkane thakame ĩno arathi kũhoya irua rĩ ya gũita irua rĩ arahoya kũrĩa tondũ nĩ kuo rũrĩra rwake rũrĩ ũguo gũtirĩ thakame mama arabatara gũita ya mbũri ya gwĩka atĩa ya gũciara mwana ũyũ no menye atĩrĩrĩ rĩrĩa mwana egũciarwo na thengeri
tari tuge ni muthuri uhikitie muthuri uhikitie mwana wina mutumia wina kahi kana kairetu aigaciara na thengeri thengeri no kuwa rukwaro ni rurira nyama ni rurira amuciara guku ri amunyitithanie na kirathimo gia tiri ugia kuma kihumo ati ona ngigetwo ni nyina na nyungu ni agoka kundu kuriku ciana nyingi thigetwo na nyungu tha itigaru nyungu ona he muthuri anjiri ona mungiingira ndura mutheini stingeigu itingioka tondu no na tidutire magongo aciarwo ri hwaini ri nyina ni ari akarukwaro kare agaikie rungu ruoriri aciareke aciare igongona riu mena murume riu ni tondi ciara na mware wa maitu ri nguciara mwana wake na mburi atia wakeri thakame nayo noyo ndi nayo mundu robati kumuciara na mburi ni uri ukahikia mware wa mai atuithanio wira uthiragira hau acokio kwi mama na agituithanio ni wega njuge utuirie kana ndigwiciria mware wa maitu no endio itari hau ni guka ne iginoa guka no iginoe aikono na menya kindu kiarehetwo ri ona wewe ithe wa guka mwire we ngoja reke twambe tucokie tondu ni kunina mucii tondu mukuingira cira-ini wa kuiya ciana ndakemwe Lydia arauga twambe tuikirie tugicokereria ati cira munene no thoni ugikua ndahirwo karugano na karugano gaka karatuma ndainuka uri hoya ukarugano gitwarithia ngari windero atia muiritu akahika mucie fulani na akihika na aria magagiuka makirehe indo no indo iria marehete ciringi 90,000 maicoka magaithi maikara maikigia ciana muiritu nake makiao kiguana acoka kwao aria makauga macokerio ngiri ciao 90 na macokerio ngiri 90 matu macibo matina tumathuri matu macibo ngiri 90 no igucokerio gwa cibo wewe na thoni no na thoni atire ginya thoni ure tugaga uthoni atire ma kirigisi mauga ciari 90 ni twatarire to ciari ngiri 90 ciacokeirio hacibo we no kuhaicio ni tukwaririo orocio aha heno ngirauga ici ni cia mugunda akauga hanjenga kuna mama in brackets a widow who wanted her late husband's shamba so alipeleka her mom-in-law kotini ndio apewe shamba akauga atiriri after 10 years the court gave her matwara na miaka 10 gotiri akimunengera mugunda mwana kwa mbere hau na hau akinyitwo ni kibaba and she's now mentally ill too Asoka kiuga the other sons are alcoholics and none of her 4 children has a spouse akoria eruge kine kerumie and how can it be broken etawo maitu mukuru uria no etiri tuikerie so kaida atari konene Jitago Joy wa machi. Na jitago DJ Mark Jojo Msapre nani mwingine wewe. Na omuthenya wa Friday thaa inya na nuthu cio tuko. Inya thaa mugwanja cio tuko. Tukurehagira mugithi no kaigua kenete na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa miakeo 10 ukoretwo gitwirorera na tukauga happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Wawa. Inoro TV. Jitago kokumago. Inoro FM na Viusasa tunakuletea road show moto ya Jipange na Viusasa mashinani tarehe 29 Oktoba hadi Jumamosi tarehe mosi mwezi wa 11. Ni burudani moto huku ukipata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,000 Kagema, Gakera, Kanyanyaine, Kerure, Githabo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gashosho, Karega, Marume na Kago.
Magodoine. Jumamosi tarehe mosi tutapitia Maragwa, Kaharate, Kirere, Kigumo, Rwathia, Kagema, Gakera, Kagari, Makoboki, Dakaine, Gatora, Shomo, Ruegetha, Kirwara na Gatonyo. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Lucy Nganga. Watangazaji wa Inoro FM pia watajaja huku wakiongozwa na Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Moshwe, Karibu Mokorino, Jonato Gekonyore, Kemiti wa Getao na Vincent Atea na Obachi Machoka. Nijipange na View Sasa Mashinani na Inoro FM. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Surprise! Naftari, goko nukuturi. Kwa wate bonage digithia. Wagera. Uko tore gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero rĩrĩa iturora tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kule 21404. Aesop Properties, a culture of trust. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine hazivani. Una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia, ikifunguka imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your skiza tune. Nije tawo DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? Niye nani getwa Joy wa Masharia na tariki 31 ni 31st ya mwezi wa Oktoba. Inoro TV tuina good news. Guess what? Adwasagana netoro kasagana tariki 31 mwezi wa 10 goko no crash Riverin Sagana tugakorona aini aigi muno. Ai wopile motwe wage Inoro at 10 miakeo yothe 10 we wafata we wagoro. Niye Jonato Gekonyore gakorwo ndi MC waku na tumagaretio ni atangathi aria wendete na njira nene muno a Inoro TV na Inoro FM. Watera tuguthekerere ri tukariro na mwagoyo ni ugakorwo Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Irinda liganero riria ndakwaragiria.
nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri hengithi haha rĩu ndĩrarigwo ranking ngũmĩanjia ha no kenyanjie thĩ nyambatĩte igũrũ kĩaria wakwa igino chairman witũ wa mwaki wa Mwemuto nĩ akũgeithia mũno maikarĩte thĩ ha mũthuri mũrata witũ etagwo Bob hetagwo ha Bob harĩa Kĩviko makĩbanga ũndũ wĩgiĩ irua na makĩrĩ na chairman witũ Kimathi na nĩ ũkũrikana nĩ ndakũrĩtie ka mweri 8 nĩ ũkoneka to nĩguo twakorwo na ithuĩ na seminar no ndaigua nyingĩ kwĩna seminar ĩngĩ kũrĩa Aramati so twakorwo na seminar mweri 8 mweri ũkĩte harĩa Valence School no mothe nĩ maitũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũhĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire so chairman witũ wa Kabete sub county mũthuri Kimathi ũgeithĩke mũno chairman witũ wa mwaki wa Mwemuto kĩario wakio Koigi ũgeithĩke mũno na athuri acio mũikarĩte thĩ nao matwĩroreire hau ha Bob maikarĩte thĩ mambe matũthikĩrĩrie koguo asanteni sana tuma haha harĩrĩ ndameka tũcoka ũgũrani-inĩ kana tĩri-inĩ ũyũ no reke twambe twarĩrio hai Njenga kuna mama a widow who wanted her late husband's shamba so alipeleka her mom in law kotini ndio apewe shamba after 10 years the court gave her igoti likimwera oya mũgũnda her firstborn son how akenyitwo nĩ kĩbaba and now she is mentally ill too mutumia mutwaranike igoti-inĩ rĩu ena thĩna wa meciria akauga her sons are all alcoholics and none of her 4 children has a spouse gũtirĩ no mwe wĩ mũthuri kana mũtumia akĩũria atĩ nĩ kĩrumie na angĩkorwo nĩ kĩo-rĩ how can it be broken ndũĩ no wega tũgathiĩ tũthomithĩtie andũ kĩũria gwa kĩũria tondũ no akorwo arorĩria andũ aingĩ mũno kĩndũ kĩa mbere nyite mwana ũyũ mũkũrũ wake-rĩ nĩ mũthuri wocio watwarĩtwo igoti-inĩ tondũ already akĩmũtuĩte ithe ici ciara nĩ mũthuri wao akamuone atĩ aragwa nĩkĩ nĩ mahakĩrĩ na cira wa mũgũnda na kĩrumi kĩa mũgũnda kĩho na nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ macira maingĩ tũkorwo tũkĩmetha-rĩ marĩ o haha ũmenye nyaciara wĩ ũcio already nĩ arumĩte mũirĩtu ũyũ nĩ kũmũtwara igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda na mũgũnda ũyũ no igua ũyũ nĩwe wahikĩte gũkũ mbere na nĩwe mũciarĩire mũthuri already nĩ amũrumĩte na akamũruma na rũciaro rwake ruo na akamwĩkĩrĩra ngeko cia ihiko ona ciana iria mũirĩtu aciarĩte nĩ mũgũnda na mũtumia nĩ ũndũ ũmwe ciana iria mũtumia aciarĩte ũcio aragũrũka tondũ no igua nĩ mũthuri atuĩtwo mũthuri wa mũtumia ũyũ aragũrũka nĩguo ndakagĩe athiĩ ũguo athire ũguo ta kĩgĩgĩ ndakagĩe mũtumia aciare gũkũ na njuge ũũ hena macira matangĩhota gũcirĩrĩka ona igoti-inĩ ona mangĩitĩrĩrwo mbea cigana matitoragia cira wa mũgũnda kwaca kũngĩkorwo kwanyu kwarĩ kwa mau na nĩ maugĩte mũthuri ũcio aigua nĩ aigĩte cira mũgũnda ndũkanagĩe cira kana ndũkanendio mwacoka mwatwarana gwa cibũ ũcio mũgũnda no ũkamũnina tondũ muongerera kĩrumi kĩngĩ gĩa gũthiĩ gũcirithio nĩ ngati no anyita maugaga ma home guards nĩ acio makome macibũ na nĩo mareganaga na ũhoro atĩ nĩ maratunywo mĩgũnda nĩ andũ arĩkũ mwaingĩrie kĩrumi kĩa ngati na mau na mwaingĩrie kĩrumi gĩa kĩa mũgũnda gũcirĩra mũgũnda ona ũhoro ũyũ wa ihiko we mũirĩtu kana mwanake ũgĩkorwo maitũguo kana tuge maitũguo nĩ athirio kiri-inĩ mbere baba anyu arehe mũtumia ũngĩ tiga kũmũingatĩra mũtumia tondũ mũtumia ũrĩa nĩ nyũkwa ona ĩko mũirĩtu wa rika rĩaku ũcio nĩ nyũkwa na nĩ ũkwaga kĩrathimo gĩa thoguo nĩ kũmũingatĩra kũmũingatĩra mũka na nĩ ũkwaga rũciaro nona ũguo-rĩ ũyũ already ena kĩrumi gĩa gũtwara nyaciara wa igoti-inĩ acoke ena kĩrumi kĩngĩ ekweheria kĩa Ngai ndũngĩcirithia mũciari gũcirithia mũciari no ta kũmũhũra
kirumi kia Ngai already enakio nigua mundu akirwo ndagutigira Ngai na riwa nena kirumi kia mutumia uyu tondu already ni arumite ritwa ria muiritu na ihiko cio ciothe hindi ria tuguthie kuraciari kana riria muthuri aguthie kuguranira murweri nigua he mori etagwo yoreri kana ringi mwate na harika no itwaragwo na kamukwa no ne undu ucio gotari na meaning kamukwa kau ri ara mamukira mabatie mathimo he na kao mohana kao ri magucokerie tu twaku niki mangiaga gucokeria ni makuhukiria mahiu akuneana agakurathima angiaga gucokeria akiri mahiu akuninira akuneana agakurathimira thie urithie nyingi udehagire nawe riria ta ici ni unakora mundu ni mwatwara ndia muhiriga ya cucu ndurume ithatu niguo na ciathi ciathinjo na nima ni tuwe Gikuyu ati bugutiri mburi ya muhiriga etari guoko mwacoka muinuka ni munyitagwo ni cira wa kuhukia mburi kundu kuriku ndwe cia tonya thomera ni cia kuu athonia manyitagwo ni cira wa kuhukia mburi guku uguo na mwathi kura gutire kirathimo mugwika atia mubatie mwatwara ndurume icio ithatu mutige kamwate kanini karakura karia getagwo gatindiki Gikurio kiuria gatindiki mundu ona gatindiki kau karugamagirira ati ti mahiu muguthiete kunina mamuci ucio kanini karakura ni ti mahiu muguthiete muguthiete kunina niguo mwacoka kuria kwanyu na kirathimo kiu na nikio rakora atiriri nie na ithe ndire githumba ithuba tuga tutire murimo wa ngoro na ni ithuĩ nding'ũng'ũ cia itura na ndirege no tocoka kwa maitũ ri ndi nyamũriũ nima to nyamũriũ tumarĩrĩirie mũno amwe no wa baba ndacoka kwa maitũ ndi nyamũriũ wathiĩ kwĩ ngarana rĩngĩ ngarana guo wa mama ũrĩa mũkũrũ ri ugakora akoragwo njohi-inĩ nima ngarana guo wa mama ũyũ ũngĩ mũnini ri nake nĩ kwĩite itire nona ore mugairwo wira mukite mugairwo wira wa ndia ya muhiriga ukora atiriri cucu uyu wa guku na ithe ndukire murume guku mamwanyo imite cira ucio ugukorwo nawe riu kuria ri kuria ri wi Githumba ri nimo ko wi na indo no indo itiguteitha indo itiguteithagia uyu wa guku kwa mama mwenjera ri eitire niki tondu gukora mama wake ri niwe wari ithe wao niwe wari kuria niwe wari ithe wa cucu nima na nie ndi muthuri wa cucu kamukwa karia ingia thire anjokerie no na njokerie uguo na gitio anjire thie ngarithie mahiu ndiguka neko kau kanyita spiritual ndathi ndecuri handu hariku kau ndirakwira gacokagio uguo mahiu mathie mathereme ni gacokagirio ritwa rimwe gakora ri no kwita ri itaga no anyita ni tugite ati kundu kwari mwana ugicurio andu ni meitaga nao ni wega kuongerera uguo ni wega kuongerera uguo ati kamuhindo karia gatwaraga ng'ombe na mahiu ni gacokagio mugaika kwa cari muhiriga uria ni makuire metereire o nake uria utigarite riu aritwa riu ugakora ni urire njohi-ini na no tha cia Ngai tondu ringi nyina uria amuciarite kwa kwari kuri harihe mathiri uyu ugatuika ni egugitigara no nake kurira njohi kugo njohi ici turona ringi nyingi Gikuyu-ini na tuyuragia atiriri kari o Gikuyu kinyuaga kugo ona tukimitaga ndwari because uhoro wa njohi alcoholism mauga is a disease no njohi ici nyingi turona ati kuria ng'ania ritwa riu no kunyua na wanga matikaga ta riu ndona haha urauga etagwo Mumbi ati kwa ritwa Mumbi othe matikaga kugo njohi ici no Mumbi ni nyina wa Gikuyu can you imagine riu njohi ici nyingi turona ni kaundu ni ndigiriri ni ndwari ni ndu na ona hena kaundu nyendaga guthomithania ni kwi mundu ugaga atiriri ni tureherwo aria mamenyete Gikuyu giki gikamateithia moke marute wira ni aria andu matingianirira ati utindi ukianirira maundu kuri uteithikire Gikuyu kiugaga ikugia mahu itianagirirwo ndiguyuka mundu wagita ni uwi tikia maningite gukorwo ndi haha na ndirutete roko he gatirifu ndamirutaga no anyita na ngahana ta muturire wathuka muno
Oguo riu icio ingĩ nĩ cia thutha wa hemo ko nĩ wenda kũmenya nĩ kĩndeki. Ndeki oguo di karite haha oro oguo. Nĩ maũndũ njĩkĩte maingĩ mũno. Nĩ kwĩgĩra. Ngamenya njohi iria itanyuĩtwo. Rĩu kwaca ngaikarĩra gĩtĩ. He ndirerĩte maitũ hena ndũrũme ndĩrenda maitũ Njeri. Hena ndũrũme ndĩrenda tũtware kũrĩa cũcũ imĩte. Ngĩnjĩra wewe wĩra waku no ndũrũme. Ngĩmwĩra ngwĩre kaũndũ kangĩ ndĩracanũkire. Ũnduĩte baba hanyu. Uguo rĩ ndaĩ ngũciarĩte nĩguo ndĩtũngĩnduba kĩndũ kĩa mbere ngũciarĩte njikarĩire gĩtĩ gĩa thoguo ndũrũme ngatwara wĩagu na ngĩtwara aira twara nake anjũragia atĩrĩrĩ kũrĩ ndũrũme ĩrĩkũ ĩngĩ ĩtigarĩte tondũ nake nĩarona rĩrĩ nĩarona maumĩrĩra mohoro ona mũheani wa kĩrĩra ũrĩa ũngĩenda gũkorwo akĩheana kĩrĩra nĩwe korwo nĩkĩheanagwo rĩ rĩu ngĩkĩrogota mĩtĩ igũrũ hĩndĩ ũratwara ndũrũme ĩgathĩnjwo kũrĩa mbũgũ ciuma tĩri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa athuri marakunda gacohi kũrĩa kamũrati na makarathima magathuguma kũu nĩ mbũgũ mareka atĩa ta iria ũiguaga atĩ ndururumo-inĩ ya rũĩ rĩ ndĩtangũrĩte rũĩ nĩ rũturagia maru ũngĩrũgama ndururumo ya rũĩ rĩ rũĩ rũkorwo ruhana mũthuri aturĩtie maru akaigĩte magũrũ atĩa tondũ harĩ igũrũ ũkoraga nĩ kĩũnga ona kũrĩa yũkĩte yũnganĩire kana kanini okorwo nĩ gekũmeragĩrio harĩa rĩ ũkaigua mũmera wa rũĩ mũthuri aturĩtie maru ũguo rĩ ũyũ waikũrũka na gathenge ndaro ya mbũkũ haha thĩ na nĩngwĩraga nĩgũitwo citagwo rũĩ-inĩ nginya cia gũciara mwana oni ũkaima kwĩ Ngai nona harĩa cigĩra ndururumo-inĩ harĩa thĩ waicoka kwĩ mũndũ maitho maronana nĩ marĩ nduĩrĩro nĩwanyita ũguo na rũĩ rũrĩ ona njiarano itũ na nĩ rwĩhithaga toguo ũrona Wanjirũ mũthĩ ndarĩ kuo no arĩ okuo nĩ rwĩhithaga rũĩ ũgakora nĩ kwĩ athuri maigire nĩ rũĩ ũrĩa rwĩcokagia mũkaro no nĩ wega kuga atĩ rũngiuna ta thaa ici athuri nĩ manyitanaga magathi kũrwera rũgacoka mũkaro rĩu nĩ kũrwera tũrarwera kũrĩa gĩthanjĩ-inĩ nĩkuo rwĩhithaga rũkirĩte gwĩtagwo itindiri kana werũ wa kĩrogo tũrĩaria kĩrĩra kĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩũka kwaria nĩwanyita tuma njohi-inĩ nĩyo nĩngwendaga kũhutia hau hanini tondũ hena anake tũkona wa gũcokia rũĩ mũkaro nyonaga magĩbĩrwo mbara mũno ũhoro wĩgiĩ amwangi kĩoho kĩa njohi kĩohoragwo na njohi na njohi tiĩtĩ tondũ ũkore mũndũ nĩ mũrebi ũthiĩ ũmũitĩrĩrie njohi nĩguo akĩohoke nĩ njohi aca rĩmenye atĩrĩrĩ njohi ĩno anyuaga ĩrĩkũ na Samido akĩrĩga kũria tũhĩ twitũ twathire ku we maitũ ũkĩrera ũmenyage ũrarera mũthuri guo kana ici ciaraguo nĩguo njiguaga agĩtarĩria njohi ĩno aranyua nĩ ĩrĩkũ ĩndie kũrĩa ti kĩama ningĩte gũkorwo ndĩ haha na ndirutĩte roko ũguo ũrĩa ũrutĩte roko gũtirĩ mahĩtie namo nĩ cira nĩ ũkoraga mũndũ agucirie rĩngĩ bangi rita rĩmwe akĩgũrũka na kũrĩ ũmĩgucĩtie kuma hĩndĩ ya Kenyatta na harĩ okuo in fact ona ndarĩ anyitwo nĩ borithi nona tondũ nĩ ĩkorwo ĩirigo nĩkĩ nĩ kĩrumi nĩ gũkora nĩ eritwo gũkũ ndĩkanagu na ũmenye harĩa cũcũ marakuire makiugaga niĩ ciana ciakwa nona gukaguo ũrĩa nyuaga nginya akandengũrĩra irio gũkũ ndikenda njo kĩu nĩ kĩrumi kĩa njohi na kĩrumi gĩkĩ kĩa njohi rĩ despite gũkorwo nĩ aranyua rĩ ũmenye ũrĩ ndĩhe njohi ĩrandoragwo ĩrĩa guka nyuaga yambe njerwo kũrĩa yetagio nĩguo mũcoke mũke mũrae kĩrumi kĩrĩkũ tondũ mũngĩaga gwĩka ũguo nĩũĩ kĩrumi kĩa njohi nĩ gĩkũrutaga mũciĩ ũgũinũkĩte wega mũno kahũrwo nĩ mũthuri kona ayo na mũira makarangĩte nyeni rĩ tũkande inuke ngenunga mũthuri ĩni hakaima andũ na kuma oka makanyua harĩa makahĩtania ũgathi kũgirania kwamba ũgathecwo cuba ĩno kĩu nĩ kĩrumi gĩgũkũrehete hau nĩguo ũkinyanĩrie ũndũ ũcio na wathaka ũgakuĩra hau nĩ gĩkuonithagia atĩrĩrĩ ũnyuĩte ngari ĩno ndĩ nayo na rĩrĩa rĩngĩ ũthiaga na speed ya igana rĩ ngari ĩno nĩthiaga kahora mũno no nginya ndĩmĩtest harĩa hatinda hakĩhĩtũka ngari we nĩ wonagĩra mũtino hau yes kĩrumi kĩa njohi nĩ gĩtũmaga nĩ ũkenio nĩ mũirĩtu uma mũrwaru ahathi ũkũnyitithia mango make ĩni ũkainũkia mũkingo mũciĩ ĩni na nĩ wega kuga atĩ gĩtingĩtigwo nĩ gĩtigagwo nĩ mũndũ wake gwĩtire na mĩario no ũmenye angĩkorwo cũcũ wanyu arĩa mamĩetereire yake makuire matamenyuĩte ũmenye matigire mamĩruma
na nikyo ya mucokereire inyue mura inyue muranyua no ikumiruma ne kumucokeria na he ndinjirega gukwira atiriri tone turaritie horo bigie hura omwe mwana uri otagura gugikuyu-ini no mwana wa kahi kau ni gatoka gatoka gatingiendio na gatingigurwo tuiritu nitwe twikaga atia twendagio na gikuyu na ungai wake gutire kundu tangendia muiritu rigu agitwo mwariki itunda ria bareki ringi gwa thia urunjukaga uguo gutire kundu atangikata gutire kundu atangigurwo no guka ni njoka muno hari angarana to angarana ni okaringa angarana ri ndagurire cucu ndamugurire ema uguo ri na ndoigua guciara tikobia muiritu aoka nake guku gwitu ri amutua mwanake tondu mwanake ni otagura na wale matia kiremire ndoigua kwe muherega wigiragira ruracio nitaga ciko meranduragira na matira nduraga kia uru ni meka wega maranduraga ni gukorwo ni marenda kira mwana wa akona kirathimo muiritu yoka guku na ndagituirwo kahi tondu kahi niko gatakiguragwo nema ruciaro rwao rwa keri kana rwa gatatu ri mwanake uria ngarana wekire gutua muiritu wene kahi ndakenda kairitu uyo akaneo kahi physical nako kairitu gatikenda mwanake ringi tondu ngarana we ndagurirwo ahika gwake kwa mwanake kana kwa muthuri wa muhikitie ekugarurira mwena uyu arore kana muiritu ni akamuraci uguo tutigire rugano ruingi uguo kura umwe kauma hau urakiuma hau urauma hau uguo na twatinde tukiuga ati anga ni twamakumithia ni twamaigata hena kaundu ndaiguire atiriri ndaiguire mathiite igoti-ini maheo rights yao na makihota cira athuri turio guku makiuga ni right yao na ni spiritual ni right yao ni gukinyaniria marakinyaniria uria thi mwameigi uria mwameigire tene waiguaga mundu ucio ati na ne kwirwo kweragwo guthii kugia tene ndie ndaigua kugite mundu ahura umwe ahuri umwe nema umwe akuwe ucio ngiagaragario na mwatu we thaisi tagithii ugerie kuhutia mundu no ito nginya rigoraizo direct no tathii uguthe mundu thaisi ukuona nona no wega tumenye atiriri ciro uyu wothe urauma ku haya we wari murume tume hau he ugurani ngarana gu ari murume toguo raigua ati nduka arakwire na marakara na akiuga mutikarumie hiko no ria watumire mutikanarumie hiko ri ni mwari wa nyukwa uyu ri na ithe haria mbere mutigathie mumuciare uguo ni arumirwo kihiko na akirumirwo kihiko mwarumirwo inyuothe nikio rakora ati nginya magongo na mairua ni marehire cira ugakora tondu njakite estate-ini mwana arua ri ndia mucokia rufu ya bueno ne dona in fact mundu no ngamuciarira guku nima ndamuciarira guku ri na ithe ndakinyitwo ni cira wa ukorwo nake arakoma na nyina haya anyitia kairitu ekurehe uko oguku uguo memurengeti-ini umwe na ithe na nyina na kairitu baba akanyitwo ni cira wa gwika atia ne spiritually ni arakoma na mwari wa murio naguo nake maitu akanyitwo ni cira ni aratunya murio ni aratunya mwari wa murio muthuri no uguo haya ukaukite haha mbere na njaragia uguo tondu githurai andu aingi maruite magicokagia ki wira ni kindu ugikauga mbere maretigirite to githurai tu ona guku gwitu ri ciana muthuri akite nyumba nene 5 bedroom kimwana giathi kiarua acoka okanengerwo bedroom yo hau na umenye bedroom ino ri niguo menye riu niguo gutuika kwa mwanake uyu ri ebere wa bedroom ya ithe na ni twataririe ati muthuri uraka nyumba akaga mbere niguo ihe ciake igathi gacoka na thutha no ni gacoka na thutha na ni hora igua uiho gitwarwo ri he ndurume raneo guka ya kiria irongoreirio cucu na mwatu wa mutenguko to twagera nja gwake mwanake angiaka mbere ya ithe ni kuga ati ugongonu wa mucii ni wa na mothamaki meri matirugamanaga no nginya umweherere aiko mwanake uyu ni muru na muno nikio maithe maragikuo riu gakora baba niwe weherera atigira mwanake ki tondu baba niwe wari na mahi tarugamira hau na mababa ni makuire muno he haha he ciuria igiri irarega mitheko
we katuikirie njuke nguthomere ici ndaigua ngihia gukuria tuikirie coke kaida atari kunene. Maretwa njetago Kate Muthoni na o mwambĩrĩrio kana Mondays thaa mũgwanja na thaa 10 ngũrehagira mohoro ma Inoro naguo wakana ngakũrehera tabarĩra ya uge waku kũrĩa tũkorwo tukimurika thirikari citũ cia matũra. Rĩrĩ Inoro TV irakinya mĩaka 10 ndenda kuoya mwekeo gũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na oho gũikara gũtwe mawoni maku o hamwe na uge waku konanie na maũndũ matiganĩte marĩa matũteithĩrĩirie gũkũra na gũkinya harĩa tũrĩ mũthenya wa umuthi. Twikinya miaka 10 ndenda kuga happy birthday Inoro na onawe mwiroreri witu ngakwira happy birthday tondũ ceceni ĩno nĩ yaku. Nikinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Haya, uragia, iratore na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na akithire broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Kwegera ikarana nie tarugambirwa thimo yaku hihinya *860*279#.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä tå kä ingä ra hau hetagwo ha gå tiriha å må thä ndå kanathake na mbå gå tondå twä musimu wa irua na mbå citå ciothe o kä å ria kä roka gäcoketie thä-inä wa irua ta thikä rä ria kä ngä haha niä ndeciria ndaigua to kå njokio hau irua-inä rä u tondå wa rä rä we arauga morning ndiko må gweta rä twa so mimi nilikuwa Amsterdam kazi nilirudi a month ago nilipata stepmom awaiting for me and something happened that day we had sex akomire na mukawaithe now is it a curse because huyu ni bibi ya my dad ndoire uko asoka kolia tiriri plus I have a brother sasa anafaa aombe irua kwa kina huyu stepmom kwa brother ya stepmother huyu kana kwa my late mom please help in both questions na kadi ka hau mwisho ine aki arauma ruraya aroka mukawaithia amwetereire kurugucu riu ambe amenye atiriri ni mane gukihoya irua no amenye ni rio rina thina no uguo ngutariirie uyu ungimutuiria wega arua acokirio nyumba ya nyina magituika kindu giki kimwe na ithe na nikio rakora ati ona stepmother uyu ri ona kendari na thithi undu uyu nona mundu agikorwo ni hubwo kiundu gia kuraga mundu arikia kuraga mundu ndoraga akoya innocent tawe ndoraga to ni arikia gwika uria no riu ningiri akwa kura tondu watho wa Ngai ndubatie kuraga mundu riu uguo akite ri irua riake rina kiuria arua ari ni acokirio nyumba no na kaba uyu ni urakora riri njoke haria baba ni urakora muthuri ni athire uguo agituma ndugu na muiritu wa mwanake wake nema ugakora atiriri mwanake wake akirua ri nyumba yake ni anyitanite roof yona gicagi yanyitanite na ya nyina uguo mwanake wake hona ri aciara andu agaciarwo ni munagatho kiganda muthuri uyu ni uraciara ki ni uraciara irua riri roof-ine imwe agicoka mwanake akirehe kairitu ringi ahona nema na ithe ndakinyithania kigongona giake na giithe akanyito unyitagwo ne kawira takau ga guthie nja wa bururi ugicoka gakora mutumia waku makoragwo ndugu na thoguo tondu thoguo ni amutuire kindu giki no menye obvious hau hena uthukaniri wa thakame hindi iria nona hindi iria ingihikania gwaku ri we warika ria mwangitani ri ni mutumia rika-ini ria muthuri uguo mutumia waku no arika ririku ni wa mwangi ni mwangi niguo ndigithukanio ndu ucio ri ndikagie na cira wa kuruta maitu muthoni uriri ndimuheaga ndurume ya ngoha mwana nona gukoha gukohia mundu nona ngoha mwana iki atia ndurume yo itigithukanie ati ndinaruta maitu uriri na nengere baba muthoni ithenge ya gukorwo ati ndinamuruta onake uri uriri riu kinjire atiriri we wakomire na mutumia wa thoguo ri hena uthukaniri wa thakame ona mugithia kuhoya irua na ni ngurigwo muci ucio ugacoka guikara atia thutha-ini mena magongona maingi muno mekuruta tori uka ithe onake ni athukanire thakame na tumenye atiriri niki giki kianinire maitu giki nina maitu mbere toni ugithikirie rugano ni aigwa mamu ao ni munini akuire munini wa keri ndimucokerie ndimwire atiri mwakinya ni kuhoya irua muguthie kuhoya kwa mama uria maciaranirwo na maituguo uria wathire okiri-ini niki na hau ni horetio muno niki tondu irua riri murathie kuhoya ri mwathi kuhoya rutha rwa thakame iria murathi guita ya guciara na thakame no ri irurira-ini rwa mama nyumba ino ya mutumia uyu uri wagitwikire mutumia waku ri gutire handu mena rurira rwanyu okay wathi kuhoya irua nyongerere mwana waku ni ararua mwaka uyu na muciaritwo muri iritu atheri nema mutire kahi na we niwe mukuru to munini ni agikoraga uria mangiaciaranirwo na nyina ni aciarirwo we niwe muiritu uria mukuru ukoria atiriri nguthie kuhoya kuirua nguthi kiaho-ini niguo na niraigua irua riri rirahoyo rurira nema rirahoyo kuria rurira rwanyu rumite
ukora guka rona guka uria guka wa mwana uyu akahe mwana uyu irua na njira iriku tondu kahe karia mungiaciaranirwo nako ke muthimo-ini wake ni kuma gataumire karugamirira ithenya ria kahe karia ngiaciari niguo ndukaume nja wa rurira rwa nyumba yanyu wanyita tondu kuria kiaho-ini ri ukora mamu wanyu ni mumbui no aria ni acera thakame no winayo acera aria matiri thakame no ni ya ambo na tondu muru wanyu kwa ngiaciarirwo guku ri na thakame ya njirano ni ititwo guku kwa guka ri guka niwe witikiragia mwana ucio na ni thayo katunyitithanie kiuna kingi haha warauga good morning, my name is kadimwite Jerry akauga please help me, I am in love with my father-in-law. We have had sex severally. He's a very nice man, very loving. But every day arauga o muthenya drathi ogimwenda makiria ukira muriu akauga ngwika atia muriu ni atwitwo guko he maundu mangi thiini arauga tondu threshold itu ndikinyite ya mathaa macio mauko tukiaria ngucie tucaria kimuri gio tuko twaragie ndeto ici tondu arauga ona makirio haria thiini wa wendo na muthuri we we muthuri uria muthuri we aciragia tu o ithe riu akauria riu egwika atia ndirege kiratuma ngore guka ndaguranite ngaruga maitu ngathie kugura cucu niguo ngoro ithenya-ini riu ria ngarana nona muru we uratunywo mutumia ni ithe muru we uyu uratunywo mutumia ni ithe ri ngi ndakimutuite ithe uria ngiamugura ni ithe nima uguo ni kuga atia muthuri uyu ithe na niwe mwana uyu mwene mutumia uyu ndagura nyina nona isiciara wa muiretu uyu ri guku ri ti mugure na uria ciarite muthuri ucio father-in-law ri ti mugure nikio muthuri arahuthira kanya na ukore muthuri ucio ni githumba ni ithumba na aiguate itire murimu wa ngoro hena kundu kumuigeraga kana karatu koru muno wanyita no ukore ni kurihia ararihia ringi atuitwo ithe wa cucu akona atunye murwe ki no na ni magwekira mucii tondu akoma na nyina nie ndigwiciria ni kuri mathahu mangi matari horohio umenye muthuri uyu ri kairitu gaka ri muiritu uyu ri atwe guciara kahe na mwanake wake ni ithe ndegwiciara muthuri uyu nima ende gutuika nyina wa muthuri uyu riu araiga father-in-law umenye so far so good ithe father-in-law arakoma na nyina na maundu maya ti hindi mambia gikuyu-ini ti hindi mambia ona mbere-ini ni kurathiaga uguo gikuyu giuka guteo na nikio rakora atiriri ritwa rimwe ritihikanagia rurire njohi-ini ukarora guku mucii na kuria atata mahikite ri to ni riciare kuu ri no guo ri ikara katari mitugo yorona ukora ngara naguo ni arutite ithe uriri kinyitwo ni kirumi kia Ngai kinyitwo ni uthukaniri wa thakame na kinyitwo ni kirumi kia muciari nona icio ithatu itingireke ritwa riu rigatherema kana rigathie na mbere tondu kwaga kihiko ni gugithira ni gakire kuhuka nona uguo no nginya amenye uguo ndamutariria uthukaniri wa thakame wiho na ni manyititwo ni irumi mariri mena muthuri ucio ruciaro rwa ruyu gwati-ini matangiaga kurikira kwa mucii marore bare yo haria tugwika ati uhoro wa uthukaniri wa thakame tondu riu ciuria ni ta kuingurwo muberethi wa ingurwo haha ni aingi ma cousins nikio rona ngithoma ukihendetwo haha no cio ndageria guthoma haha uthukaniri wa thakame umite ku gikuyu-ini na ni ndona riu ciuria ici ni cingihire reke ndiwambie njuge atiriri muira nginyite horia tugwika ni ukora muiritu ni aciarire mucii kana cucu ni aciarire mucii maitu ni aciarire mucii no gutiri igongona ria rutirwo ria kweheria meruru ni nanagio meruru no ni giko kiu tondu aitire thakame ya guciara
haria yake yaitirwo agicia wambere umenye ucio ni uthukanĩri wa thakame athie acoka aciarĩra haha rĩ ndakĩirwo gĩthũnũ nja aingĩrirwo nyũmba ĩrĩa nyina na ithe makomaga ithe na nyina magĩciara mĩruru ĩno okay kũu gũciara mĩruru ĩyo nĩ gũciara ũthukanĩri wa thakame tondũ no igua ĩko ihurĩtie harirwo baba nĩ ũbatiĩ gĩcegũ arute ndũrũme okay ahate mĩruru arongoria ehĩte nayo anyue muma gĩtio akomete na mũirĩtu ũrĩkũ to mũirĩtu ũbatiĩ gũciarĩra harĩa oheire nda ũguo aciarĩire mũciĩ na ithe ihurĩrĩ rĩtirakĩrandũrwo baba ehĩte na ndũrũme thakame ĩrĩa ĩgũitĩka ndũrũme ĩrĩa gũtirĩ thahũkĩrĩte ng'ondu ĩhorie thakame ĩrĩkũ wambe ũmenye mĩciĩ ĩihũire mĩruru uthukanĩri wa thakame ũciarĩtwo kuma ha ũrĩa mũingĩ mũno njoke njuge atĩrĩrĩ mwana mũciare ndateagwo nĩguo mwana mũciare ndateagwo nĩ kĩũĩ ũguo gũtirĩ handũ njiguaga gĩkiuga mwana wa cousin nĩ ateagwo mwana wa cousin tondũ ũragĩkora nĩ mũgĩciarire na cousin yake mwana mũciare ndateagwo mwĩkaga atĩa mũtinagia karũrĩra karĩa karatũma mũkorwo mwĩ cousins kũu nĩguo kweheria ũthukanĩri wa thakame aĩkorwo nĩ cũcũ ũratũma tũkorwo twĩ cousins mũkoraga karũrĩra gake mũkarutĩrwo igongona hau nĩho mũndũ mũgoingagĩrĩra mũkoraga karũrĩra karĩa karatũma mwĩke atĩa noigua nekĩo gĩkũũ kĩrakwĩra mwana mũciare ndateagwo na hiti ona hiti ndĩrĩ yarĩa mwana nona hiti ndĩrĩ yarĩa mwana na ndinakiuga ũguo atĩ nĩguo tondũ nĩ mwamenya gũtinia karũrĩra harĩ ona process ĩngĩ tondũ nĩ hakinyaga haha mbere mũkarigwo atĩrĩrĩ mũkũracĩria kũ kana mũgũtwara nako kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũgitĩra mwana ũyũ ona tene mũirĩtu eragwo atĩrĩrĩ athinge wega akagũrwo itũra na nĩ ũkora itũra ta kũrĩa gwitũ kwa irimũ maumĩte o kũrĩa mũnanda-inĩ makambata rũgongo nginya hakuhĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Jaki na nĩ mahikanĩtie nĩma athuri acio nĩ mekaga atĩa mamenya ũũ nĩ agũrwo nĩ nyũmba yao rĩ mathiaga magaruta igongona rĩa kũraga karũrĩra karĩa karamanyitithania mũgathiĩ mũkũrĩte na nĩho kinyaga handũ rũciaro rwa gatano ũkaigua aya nĩ mahũra mbarĩ yao nao nĩ mahũra mbarĩ yao nĩ mahũra mbarĩ yao twĩ hamwe ũguo ũruti wa magongona nĩguo kũhoria ũthukanĩri ũrĩa wĩkuo wa thakame no ũthukanĩri wa thakame nĩ mũritũ mũno tondũ cousins gwa cousins gũtigithũkania andũ acio ĩkoragwo mbara nene mũno tondũ nĩ thakame koguo wendo ũrĩa wĩ hau nĩ mũritũ katarĩ ndora wendo ũrĩa twĩragwo wa thakame andũ hatũkorwo na wendo wa gũitĩrwo thakame ũkĩgũrwo rĩ no menye atĩrĩrĩ nguongerere kaũndũ kangĩ ndĩa mũhĩrĩga ĩrĩa ĩrĩagwo nĩguo mũirĩtu aharathimwo nĩ mũhĩrĩga wao ũkorwo wĩ ũiti wa thakame ya mbũri nĩma na mũgaka atĩa na mũgagĩcokerio guoko mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa mwanake ũkũgũranagĩrwo nĩ wĩiguaga maiga atĩrĩrĩ kwĩna thenge ĩho ĩtagwo ya Kĩrigei ya mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ ĩho ĩrĩagwo ya ĩkuaga gĩthũ makurane gĩthũri manyue muma ĩkorwo ya kũnyua muma wakuga atĩa ciana iria igaciarwo kũrĩa gwitũ rĩ cia marĩtwa ma gũkũ tũtigacikana nĩma nacio nake mũirĩtu witũ ciana iria gũciara kũrĩa kwanyu rĩ atue kwanyu rĩ tũtikarega acoka gũkũ tukamwĩra acoke nĩ ithuĩ nĩ tũrĩte indo ciake ũiti ũcio wa thakame wa magongona mau magĩkwo rĩ to matikagwo rĩ macokagĩrĩra ciana ici iha thutha ĩni thakame ya mbũri ikambia kũrĩhia thakame ya mũndũ ona ũguo iguaga atĩ mũndũ ena mũrimũ ukaigua mũndũ nĩ arang'ara thakame mũndũ ndarĩ thakame mũndũ ena kanca ya thakame cira ũkoragwo wĩ nyamũ icio cia kũrĩanĩra cia mũhĩrĩga harĩa thutha tondũ gĩkũũ nĩ tuonetie atĩ ndikwĩrire cũcũ wa Ndirangu araugire mũthuri mũgĩkũyũ atũragio nĩ magongona o gwata ithe wao nginya gũkiura nĩ araruta magongona nĩ amenyaga ũrĩa areka magongona mau nĩmo matũmĩte twĩke atĩa tondũ nĩ hathiĩte hakaingĩra atĩrĩrĩ ingĩng'ara thakame kĩndũ kĩa mbere ndionekana ndirĩ thakame either nĩ thakame yaitanĩtwo nĩ ngarana agaita mũhĩrĩga ũtaitagwo kana nĩ rũracio rũrarandũrwo mũhĩrĩga wa cũcũ ndwamũrĩrĩire na nĩ ndahikĩtie cũcũ nduĩte ũrĩa wahikĩtie cũcũ nĩma ndang'ara thakame na ithe ndigwĩthiĩ njĩkĩrwo thakame ĩngĩ nĩ ngũdonetirwo ndadonetirwo thakame ĩrĩa gwĩkĩrwo thakame ya mũndũ kwao moraganaga nĩ tondũ andonetire wega no nĩ thakame ĩyo nĩ ĩyo nĩma na ndiaiga mũndũ ndakagaĩrwo thakame ndũgetĩkĩre gũkua nĩ njĩra tũretha yake ya kũhonia mbara icio nĩguo tige kũng'ara thakame
tutige kurituhiria thirikari tukuhe thirikari wira muingi riria wa donate thakame uria uragite thakame iko aragite thakame ni undu wa uthukaniri wa thakame uthukaniri ucio wa thakame uciarithanagia kwanyu aiko agite thakame ni gukorwo ngara nawe ni uragite mundu kana ni ndi ha muhirige ararandurwo wambagia kurandurwo mwena ucio ni kiguaga gikuo gikiuga thakame ni nditu kwi mai na nikio na mai mamba kuma mbere mwana agiciarwo niguo thakame vuate na miruru yake ate thakame ni nditu kwi mai uguo kingara thakame ri abo umenye ni ndianiro ni thakame yaitirwo kana ni uthukaniri wa thakame kana ni miruru ihurite muci tono ukorwo kwanyu mutiuraganaga na mutire uru iri uguthie wikirwo haria ukore wekirwo kana ugikirwo na ya ndurire mutaguranaga nacio utaigwe utie kangwe togurukia muthuri uria uga atita kuguruka titati nake auga ati mimi naitwa akiuga ritwa riake ninapendana na baba mke ninapendana na baba mke wangu please naomba mnisaidie ni mudrume endanite na ithe mena ndugu ya kunake mwiri na ithe wa mutumia wake uyu ndoigwa tita kuguruka titatu uroria ureyumiria kundu guku uri gwiciria twagirwo ni twitwo kiharo ithuo Ruringo Stadium arafu andu matinde makiuria niki ikucingihirie uguo gikuyu-ini wona ciuria ni irorio muno niki kugeire ng'aragu uguo niki macira maingihirie uguo ihiko itirarugama tamenya muthuri ucio wina ndugu na mwanake ucio aiko ni aciarite ruciaro rwake ruothe rwikirumi-ini gitari horohio nema atondu noi ukiuma kwanyu wi muiritu thi ukahike ri ungiuma na kirathimo kuu gikora kuu wathi itondu tatiga ndakora ungiuma tane na kirathimo gikoraga ku we na wi muiritu witu utire handu twiritwo ati ndugakorana na mundu wi ruciaro-ini ruu rwa muthuri ucio uraruta mitugo yo nona nakuo gwitu gugatambirio hura umwe tondu nyumba na rika itiumagu ndona ngiuretwa Suzy arauga aretia namba yaku no akauga we ona ndoe mekurutia ku no na hau wauga kuikania ga kazi ni anga uguthire arauga we ajetie ndoe mekwanjia hakuma haicowe tondu ajitie na kuria kuma gwicowe Suzy hau niho mwagirwo ni kwanjia so kai hau he cucu wanyu murore ni atia gwathire he ungi haha uroria kiuria ehithite muno yanetwo Njoroge aenda kuhikia muikamba akoria ingi gwika atia ngenda kuhikia muikamba njagirirwo gutumira mitaratara iriku aikonda muhikitie ri nini ndaga kuhe anake kirira kia guthie kugura muiritu tare wa ruriri rwitu nema ne andu ngugite mwana muciare ndateagwo ko ni ciana maciarire ri no twethe ki no twethe njire no riu tha ici ta njira ngitariria mundu utahikanitie kirira kio ria guthie kuhikia nduriri na iretu itu maihurite guku gikuyu-ini ni waya maroria ciuria magi ligagwo me gutwara ciana kurua atia meika nanyita ne kiu ni nyamba kurega no mwiko muciarite ri no reke ngwire tondu ni hakire difference ya kugurwo na kuhikania aiko ni muhikanitie nake ri gikuyu-ini gikuyu giothe handu kia ruma ngongo ciothe kuma ngo nginya kare matura ni turi kirumi gia kuhikania na kabira ingi okay na ni kweragwo atiriri mundu ationa kiano ni mani cousins citu mundu ationa kiano gikuyu-ini aingatagwo ruriri-ini ruothe nona mitugo urakora nginya na guku Kabete na Nairobi ta athuri acio uraigua ni ukora mundu atiguka amerire atiriri Murang'a mutikana coke urogi uria ndatigire kuu ndaumire kuu ni undu wa kurogwo ukoraga akomete na cousin yake agikio na kiano na matiramenya muhiriga wao ni uriku nona to ni ndiga gwa atiriri kai urogi uyu tatambaneirio no so guka guo tu tubatie kukora tha ici ni tungiramenya tondu hena maundu thia muona tha ici mugakora ona mucie munane uri mucie muno ni uraingira mucie ukaigua ugitaririo niguo gukwira gikuti hindi kiora bara cia migunda ciambiriirie gatirifu kau ugakora ringi ona muthuri ucio ri akomire na mwana kana akomire na mutumia wa muru wa nyina
muhirega wao kimuikia na kia kumuikia na kia oka kungangana na maithari akigia ngundu na guku na akihikania na akigia ruciaro riu gaga kuria urogi uria ndatigire ku no ni uyu uria weki mutikana coke na ku na no wega kwira mundu wothe wana igugu to ne manjuragia ciuria mukamenya gucio ni mugambo watigirwo na ikoni akuite ni kirumi kuguru koraga kirumi kiu tondu no uthie Murang'a uyu ni uki ndingi wakine wakwa unjire tuthie tugatware mwate na harika gwitu Murang'a kirumi kiu gikuninire bara kiu ni kirumi giatigirwo mukirwo Murang'a ni kuri ki ni kuri urogi mutikanathie uguo wamenya uguo ni wega kuraga tukurekeria hau ni thayo asante sana mere kwa heri kende mere kwa heri muthikiriria nego reke jambe ndimukinyirie ngethi cia Wanjiru wa Gicagi mathabu ni maingihire riu ni muhingo ni mwako rahinga riu na ithe ndigukwirite atumia tutingithaka nao tutingikara tutari nao tondu nio mehokeirwo umbi ni Ngai nona ithuĩ turahota kunyitirira nake no nginya nyitirira ithabu niguo maundu mothe makorwo meki maiganaine tuonane hindi wenge Ngai atukinyaniria Ngai wa muoyo amurathime na ninguriganirwo ni gukwira chairman witu wa mwaki wa kuria gatukuyo nao ni mararuithia andu etao Kairi uguo na athuri acio ni matuthikagiriria muno ni maranjirire ngugeithie Njoroge wa Muthoni manjirie ngugeithie ndirakena muno ni uguo araigua kuria kwina kiganda ni ruri rwitu riu rurahitu ona haria tukuhitia rucio tutikahitia tuguthie turungi gukira no itene turekaga oro uguo tute gukinyukithia kaundu kamwe kana gaka riu maundu ni mathiete wega tondu igua seminar cihurite ku mararanja maihurite ku na citu riu ni ikurua wega na ni igwikirwo ruirigo-ini rwa Gikuyu ona ruirigo-ini rwa Gikuyu itigukorwo ta uria mwana uraruagira mucii ati aumira baranda na mumuhiti tondu ni iramonitwo nondu wa rucio rwitu tondu kiugo kia mburi kingiaga turi kiugo kia njau kiage tucau rucio rwa muriithi ucio rukoragwo hatikaini ni rwahuka eni ruru rutari njau ruragwo atia kuhuka ruhuka tucemanie hindi wengi asante Ngai wa muoyo amurathime Lydia no pilot captain witu mwena uri ungi arauga no nginya akorwo agithie mwena uri ungi nyingi wa kundu gugwitwo uge waku twacokia ngatho muno Wanjiru mwire aki kamathabu ri maria matigara atuikiria nguriganirwo ni hau Nagi kamathabu macio mothe na ndakiume na gituiku no nginya tubange agitubange tukimenye ni atia asante sana no githio mundu etagwo Kinyambi wa kuma kuria Thika nake oguo wauga athuri ni marangeria muno athuri othe a Thika sub county ni maraharirirwa ria mwana wa Kahi kuria Queen of Rosemary Primary School koguo andu othe a Thika na athuri a Thika sub county asante sana munyitirire hau tukunyitirira miena yothe na Sarago Akaiyai ni andumite ngeithi Sarago anjiria ati ena kindu enda ugire gwake ndio thiki no ndirecireirie Watadi ukoro wina gabai tunginyia waina kwa anjirie na bata nawe sawa ajira tugeithie muno asante sana ni ndageithika sana ririkana itule hakirira giki niguo ukanjia gucoka kwanyu no igua maundu maingi maracoka irua-ini maundu maingi maracoka urani-ini agikorwo we tariu muigoti-ini mukirwira migunda kwanyu anjia gwita kamucemanio wita kamucemanio muno tondu mugunda nduruagirwo na mugunda ndurugamanagirwo igoti-ini please anjia gwicokia na hau thutha tu wanjia kumenya ni atia ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.